Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Nĩngũkirĩrĩria gũikara na andũ aya, nĩngũkirĩrĩria kũgerera maya. Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia thayũ, thayũ wakwa. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Rĩu ndagũthaitha ũndekere mahĩtia na gũikara thĩno arĩ niĩ ndũraga, amu nĩwe Jesũ tũire ithenya rĩakwa na mũrũi na niĩ ekũrũa nawe. Ti hahũthũ gũikara na andũ aya, ona ti hahũthũ kũgerera maya. Ti hahũthũ kũmĩrĩria maya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya. Jesũ agereire gatagatĩ ka andũ arĩa magwethaga na Wa Barothi wa Thayo TV ti-itherũ ndadi ti hahũthũ rwĩmbo rwega mũno makĩria rwa Mary Mwĩhaki rwa tũkinyĩria ciĩhandĩte mathaa ma Kenya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ itigairie ndagĩka 7 na ngehoka network yakwa ĩ sawa. Yes, harĩa hothe ũranyamũkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na niĩ na mũno makĩria na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na niĩ gũkũ ndĩ. Isacha nona gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathaa maya ma Kenya na kĩhwaĩ-inĩ gĩkĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ na njĩ producer nĩ egũgĩkĩra twĩra rĩu Maĩ Mahiũ. Rĩu koguo tũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa icera rĩa family ĩno. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire njigue ndĩna mũrigo mũnene mũno makĩria wa family ĩno na nokĩo njokete gũkũ nĩ tondũ hingo ciothe njugi na mũcukani agũthaga ndungata nĩgetha ng'ondu iharagane na rĩu koguo ndingĩkĩenda kuona mũtungatĩri agĩkoma lodging ndĩ Nairobi ngĩkoma handũ hega koguo no wega gũkĩmũrora maũndũ make ũrĩa megũgĩikara na ona tũgĩetagĩrĩra maũndũ marĩa tũrakĩrwo thirikari nĩ ĩgwĩka twĩ Kenya na nĩ tũĩ Kenya ũrĩa gũkoragwo kũhana na koguo mangĩgeciria gwĩka later in future it is okay. But tũthiĩ mũhunjia gĩikare lodging na bamĩrĩ yake atĩ tũgĩconorethagie Kristo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ thirikari nĩ ĩgacoka ĩke baadaye of which tũtiũĩ nĩ rĩ na rĩu tũtingĩhota maybe gũ predict tuge atĩ nĩ rĩ na yes. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa live stream ĩno ngĩgũkĩra Maĩ Mahiũ live na nĩ njũĩ no igua inegene background twĩ handũ barabara-inĩ twĩ lodging-inĩ ĩretwo I think DM also o haha ũguo junction-inĩ haha he Toto. Koguo ĩkorwo wĩ Maĩ Mahiũ by the way na no wende gũcerera mũtungatĩri twĩ haha ũguo wakinya harĩa he Toto. Toto ti igĩrĩ gũkũ nĩ ĩmwe ũtanakinya Shell twĩ hau gatagatĩ ga Toto na Shell. Koguo ũngĩũka hau nĩ njũĩ no ũhote kwaranĩria na ithuĩ ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩcina maũndũ maigana ũna. Part of it nĩ nyambe introduce the crew kana andũ arĩa magĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ na makĩrĩ gũkũ. Ndũkamake ona wona maikarĩire ũrĩrĩ for now no nginya maikarĩre ũrĩrĩ tondũ ũguo nĩguo kũhana. Na nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria wĩ hau no ũkorwo na gĩtĩ kĩa goro mũno no ũkorwo na indo cia goro mũno wa fridge na ndoo no nginya njikaire handũ ĩyo na cai ũroima na nja ũgathiĩ ũkarehwo tũirio twabataranie tũracomorwo na gũkũ nja tũkarehwo nginya haha. Koguo ũguo nĩguo nĩche ĩkoragwo ĩhana. No mende gũtũgagũra no ma matingĩhota tondũ no metirie no marĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũthĩnjĩrwo. Ũguo nĩguo maũndũ ma Ngai makoragwo mahana. Ũmũthĩ ũhana ũũ rũciũ ũhana ũũ ũngĩ na oiga ndĩaricokagwo na ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga na no igue mũndũ akiuga atĩ Baruthi na nĩkĩ oiga nĩ ekũrathima ndokaga kũndathima no oiga ũndũ tondũ nĩ ũgĩkorwo ũgekĩka rĩu anyway gũtikĩagaga ũguo. Rĩu koguo ngĩkaribice mũtungatĩri tondũ nowe mũthuri wa mũciĩ ũyũ ambe atũgeithie. Maitũ witũ nake arĩ haha ahorerete haha nĩ njũĩ mũno nĩ rũgano rwake rwa kũmakania. Ũguo nĩguo Ngai ekaga na nĩguo arutaga wĩra wake na andũ aingĩ matingĩhota ku understand mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai ona matingĩhota ku understand part ĩyo mamu witũ araheanire haha tũgũcirana na mũhunjia tũkerana ona Nuhu agĩaka thabina na akĩra andũ maingĩre. Kũrĩ andũ marĩ na pingamizi nene mũno makĩria na in fact kũrĩ andũ maregire kũmĩingĩra deliberately tondũ nĩ Nuhu ũraka koguo gũtikĩaga ũguo na nĩaraheanire part interesting na no nyende mũndũ wothe amethikĩrĩria heaven experience in the midst of flooding na maũndũ mangĩ ta macio. Nĩngwenda ũrũmĩrĩre nyamũ ya mamu witũ haha na nĩ ĩrorirwo nĩ andũ aingĩ mũno. Karibu sana Reverend Mwaura. Yes. Yes. Geithia mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV na kamera ĩno. Mwĩrori wa Baruthi TV ngwamba gũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo ngwĩre nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarĩria amwe na amwe magatũhe ciande cia kũrĩrĩra Ngai angĩromũrathima na mwĩ karibu mũno Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai angĩrotuĩka wa kũmwĩka wega. Thank you so much. Tuthiĩ kwĩ mamu witũ ambe ageithanie for now, nĩ ngũcoka ndĩmwĩre hau hangĩ tũgũthiĩ nakũ. Mamu, geithania. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Barũthi TV, geithĩka wĩ harĩa ũrĩ, na Ngai akũrathime nĩ gũtũhe kĩande gĩaku tũrĩrĩre. Yes, that's good. Na no wega ũkĩmere nĩ niĩ ndĩrathiĩte na maĩ na nĩ ndĩracokire. Mwĩroreri wa Barũthi TV, niĩ nĩ niĩ mũtumia ũcio ũrakuĩtwo nĩ maĩ, na no niĩ Ngai ekĩte wega akahanda na akandũgamia, ona agacoka kũhonia na agatũma nyumbũre Jesũ nĩ Mwathani. Wow. He hĩndĩ Lazaro athiaga akĩoyagĩra andũ moko. We kwerwo atĩa? Na niĩ ũrĩa ũrakuĩte nĩkuo rĩu. Nĩguo. Rĩu koguo mwĩna kijana ĩno na mũirĩtu ũyũ haha rĩ, you are living testimony. Amen. Atĩ no ũkuo nĩ mũthiro, no mũthiro ũgũtahĩke. Amen. Eh? Na nĩ ngwenda thĩinĩ wa part ĩyo yaku ĩyo nĩ ũhana Jona, ngwĩciria he assignment ũraregete kũruta. Tondũ nĩ kuonania inyuĩ mũtirarĩkĩtie assignment cianyu. Aca. He kawĩra mũtararĩkĩtie. Kũu nĩ mũrarĩkĩtie. No gũthiĩ. Tũtingĩrokire. Nĩma. Nĩguo. Ĩĩ. Nake ndĩrutaga wĩra ngĩtigagia. Nĩgetha ndũgatige. Ngwĩciria ndĩrutaga wĩra ngĩtigagia. Hatihotaga kũrĩkia wĩra. Rutaga ũhinyĩtie tondũ wĩra ũcio. Ĩĩ, ndahinyia nĩ ngũthiĩ. Ndũngĩthiĩ thikũ itarĩ thiru. Anyway, gũtirĩ njagĩte kuoi. But Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwĩroreri. Reke nyambe gũtunye oro ndagĩka ĩmwe Nĩguo. nĩgetha tũgeithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ haha. Akuhĩrĩrie kanua. Kuhĩrĩrio haha. Yes. Rora kamera ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mũrega eroreri a Barũthi TV, nĩ thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Faith Gathoni Mwaũra. Ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ maĩ. Ũrĩa ũrakuĩtwo nĩ maĩ, na nĩ twĩ haha. Okay. Irema nyingĩ. Na nĩkĩo wĩna irema nyingĩ ũthiũ. Ndũkamake. Nĩ tũgũkũhaka foundation. Ĩĩ. Boys, boys. Ũgeithie. Angalia ile kamera. Ũgeithie. Salimiana. Mwega mwĩroreri wa Barũthi TV. Hujui Kikuyu, wasalimie na Kiswahili. Wasalimie na Kiswahili. Haya, wasalimia. Mwambie habari. Mwambie hi. Hi. Mwambie ni mimi. Shika microphone, mwambie na hiyo mkono ingine hi. Hi. Unaitwa nani? Mwambie unaitwa Simon Mwaura. Simon Mwaura. Sio. Mwenye alikuwa amebebwa na maji. Ukaswim. Mwambie naitwa Simon Mwaura mwenye aliswim na sasa niko. Ndio hivyo. Ambie hivyo. Naitwa Simon Mwaura na mwenye alikuwa ameswim. Okay. Haya, nipatie hii. Thank you. Haya, sawa. Good. Rĩu rĩ, ndiũĩ tũkwambia ha kana tũkũrĩkĩria ha, but maybe for the sake of mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrona rũgano rũrũ, niĩ ndiendaga kũ assume atĩ assume atĩ mũndũ wothe nĩoĩ rũgano rwanyu, na nyambe njoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ support ĩrĩa muonetie family ĩno. Ona ĩrũnjing nĩ ĩroiga nĩ kũrĩ Ngai. Amina. Ĩĩ. Ona ĩrũnjing. Thaa ici ũguo tũraria twĩ rũnjing. Ĩĩ. Na ona twĩ rũnjing ũguo tũhana, ona family ĩno ĩkoretwo gũkũ no ĩroiga atĩ Ngai nĩekaga na nĩekĩte. Koguo thank you mũno makĩria nĩ ũndũ wa support yanyu. Githĩ nĩ mũrĩ wendo mũnene ũguo? Ndiroĩ. Mwĩna wendo muonetie family ĩno wendo itangĩrecirĩirie, na nĩ ngwenda wĩikare hau tondũ nĩ ũkũmaka mũno nĩ maũndũ marĩa ngũgweta haha. Rĩu wa mbere he Reverend Mwaura, mweke ũyũ nĩgetha one atũ introduce family ĩno wega officially, nĩgetha introduce nginya ĩrĩa ĩtarĩ ho tondũ ĩrakĩrĩ ho, na nĩgetha atwĩre mũthenya ũcio ũrĩa gwathire. Maybe no wambie from that Sunday morning. Okay. And then the night, nĩgetha warĩkia we harĩa wonire ũrĩa kũhanĩka rĩ, nĩgetha tũcoke tũshift tũke kwĩ mũtumia nake tondũ nĩwe wakuirwo nĩ maĩ rĩ, ari on behalf ya aya angĩ. Okay. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Barũthi TV, ke njoe mweke ũngweithio rĩngĩ na wendo wa Kristo, ngwĩre nĩ ithuĩ tũrakwarĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra thabarĩ itũ kuma mweri 29 rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ twathire kanitha kwĩ mũthenya wa mweri 28 Kama kawaida, na rĩrĩa twathire kanitha tũgĩkĩinũka, na thutha wa gũkinya mũciĩ tũgĩka maũndũ ta kawaida. Na hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ ta kawaida, nĩ kũrĩ na tũmaũndũ tweka tũtarĩ twa kawaida, na tũtiamenyaga kwĩna ũndũ Ngai aratwarĩria, nĩ tondũ nĩ ndirikanaga tũkĩinũka tũkiuma kanitha, twakinyire handũ na mũtumia wakwa, ngĩigua nĩ ndĩrabatara kwaranĩria nake, na ngĩrũgamia ngari, ngĩcuka, ngĩnengera mwanake wakwa ngari ainũkagie bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ kana ciana icio ingĩ. Na rĩrĩa twathire na magũrũ, nĩ twathire tũkĩaragia maũndũ maingĩ mũno njĩra-inĩ, na nĩ twaragia, nĩ twaiguithĩkaga nĩ tũrabatara mahoya ma our bishop ũrĩa wĩtagwo JC, Jackson Karanja kuma Dandora. Na rĩrĩa tweciragia ũguo tũkĩaranagia na mũtumia, tũkĩona nĩ wega tũmũhũrĩre thimũ, tũkĩũrania ũguo ũguo, na ndagĩka ya mũico tũkĩmũhũrĩra na agĩtũhe gĩathĩ kĩa mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũthiĩ tũcemanie nake. Ũndũ ũrĩa twaiguaga nĩ tũrabatara mahoya make biũ. No rĩrĩa twakinyire mũciĩ nĩ kwarĩ na mbeca ndarĩ nacio nyũmba, mbeca itarĩ ciakwa, na ndacitigĩte Sunday rũcinĩ mũciĩ. No that evening rĩrĩa twainũkire, ngĩiguithĩka na kĩũndũ o ũguo njoe mbeca icio thiĩ njige M-Pesa-inĩ ĩrĩa ĩ haitũ mũciĩ, handũ ngũ drive kĩndũ ta ndagĩka 10. Ngĩ drive ngĩthiĩ ngĩiga mbeca icio na ngĩcoka ngĩcoka. Na tũtiũrania kĩrĩa gĩatũma thiĩ kũiga mbia kana thiĩ na ũtukũ nĩ kĩĩ. Na rĩrĩa twarĩire supper kama kawaida, tũgĩgĩthiĩ tũgĩkoma ũtukũ wĩ kĩndũ thaa ya 9 ĩtigĩtie, ngari yakwa nĩ yarĩrire aramu. Ngari yakwa nĩ ĩho, nĩ njũĩ rĩngĩ muonete news-inĩ ũguo, mũthemba wa Prado ĩroneka mĩtĩ igũrũ. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ ngari yakwa, na nĩ yarĩrire aramu mũno ĩ hau nja. Na rĩrĩa yarĩrire aramu, ngiuma nja rita rĩa mbere, ngĩthiĩ ngĩgeria ngĩhũrĩra mũndũ wakwa wa wĩra. Rĩrĩa yarĩrire aramu, kĩndũ kĩa mbere akĩaga kuoya thimũ, na ti kawaida yake kwaga kuoya thimũ. Koguo rĩrĩa ndaumire hau nja, ndambire gwĩta mũndũ wa wĩra amenye kana hihi nĩ kaũremi arambĩrĩria kana nĩ kĩ ũguo, andũ a mũthemba ta ũcio. Ngĩthiĩ ngĩhũrĩra thimũ hake hakuhĩ na mũrango, ngĩigua thimũ ndiramĩigua ĩkĩrĩra. So ngĩmwĩta na kanua na agĩtĩka. Ngĩmũria nĩkĩ thimũ, agĩkĩnjĩra ĩ silent, nĩ mwaki ĩragĩa. Ngĩkĩmwĩra mũndũ ndahoragia thimũ ũtukũ, nĩ tondũ no kumĩre ũndũ ũtukũ, na nĩ wega mũndũ gũikaraga thimũ ĩkĩrĩ on. So nĩ ndathire ngĩrora ngari yakwa, na ndathiĩ ngĩrora nginya buti, ngĩona ndĩrĩ na thĩna, ngĩmĩhinga. Na rĩrĩa ndacoka nyũmba, ngĩthiĩ gũtonya nyũmba, ningĩ ĩkĩrĩra rĩngĩ. Ngĩcoka oho ngĩrora, ngĩona na ngwĩciria hihi no kainjĩ ici cina kahitirabu, na nĩ ũndũ itarĩ ndeka kana itarĩ ndaigua. Kũndũ ndekĩrire nginya ngari kawĩiro kanini thĩinĩ wa tũinjĩ ici, ngĩtiga ndamĩhinga. Rĩrĩa ndathiaga kũingĩra nyũmba, ngĩigua ningĩ nĩ yarĩra aramu rĩngĩ, na ngĩigua ndaiguithĩka meciria makwa, ngari yakwa kĩrĩa kĩna thĩna nĩ aramu ĩna hitirabu. Koguo ngĩthiĩ ngĩhinga ngari na automa kĩrĩa aramu, ngĩmĩhinga na cabi na ngĩcoka nyũmba. Rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba, nĩ ndaiguithĩkire, ngĩigua kiugo tarĩ kwĩrorerwo oba. Na rĩrĩa ndaiguire oba, ngĩigua tarĩ ũrĩa mũndũ aiguaga thamiri-inĩ, tarĩ gĩthweri ndarĩrio. Ngĩigua nĩ ngwathĩkĩra mũgambo, na ngĩrora thaa, ngĩona wa karĩ kaĩ aramu hihi ĩkũrĩraga nĩgetha njũkĩre mathaa marĩa tũgĩkagĩra ma kũhoya. Na rĩrĩa ndaturire kũigua atĩ tondũ ndĩ mũnogu mũno, ndikwenda gũturia maru ndikae gũcũnga, ngĩambia gũthiũrũrũka ngĩhoyaga ũguo. O rĩmwe ngĩigua thauti yanjĩra, "Kneel down." Na rĩrĩa yanjĩrire "Kneel down", tondũ kwarĩ na thitima, ngĩrora ũguo, ngĩona kĩrĩa ingĩka no ngucirie cushion ya gĩtĩ. Ngĩgucia cushion ya gĩtĩ, ngĩturĩria maru na ngĩambia kũhoya, na ngĩrekwo hoe na ngĩrĩkia. Kĩndũ kĩrĩa ndekire ũtukũ ũcio ndirikana, ndiahoire mahoya maraihu, tondũ ona ndauga amen nĩ ndaiguithĩkire, ĩ nĩkĩ ũmũthĩ itanathiĩ mũno mahoya-inĩ. Anyway, ngĩcoka ngĩcoka toro kũrĩa mũtumia wakwa akĩrĩ. Na rĩrĩa ndahaicire ũrĩrĩ itanehumbĩra, nĩ ndaiguire thauti tarĩ ya ngari iraruruma. Na rĩrĩa ndaiguire tarĩ ngari iraruruma, ngĩũria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, kaĩ neighbor athiĩte nĩ atĩa, tondũ neighbor ũyũ neighbor witũ arĩ na ngari, ngĩigua mũrurumo ũcio rĩu nĩ ngari iraruruma. Mũtumia wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ti maĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mwĩroreri nĩ atĩ ndũkanahũthie hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ũngĩ arakwĩra ũndũ, tondũ ndiahũthirie thauti ĩyo ya mũtumia wakwa. Kĩndũ kĩrĩa ndekire ũrĩrĩ, tondũ wakĩganaga o ta ũyũ, gũcuka ti gũcuka ndacukire gwa kawaida, nĩ ta kũruga ndarugire ũrĩrĩ o rĩmwe. Na tondũ ndaimĩte nja, slippers ciarĩ hau, ngĩiguithĩka na nyonaga nĩ Roho Mũtheru tu wandeithirie, tondũ ndonire hatirĩ na time nginya ya gwĩkĩra slippers. Kĩndũ kĩrĩa ndoire ihenya, no taurũ ndoire ihenya, ngĩciria meciria-inĩ makwa atĩrĩrĩ, okorwo nguma ihenya, okorwo kwĩna thĩna rĩ, nunumie ngari njoe bamĩrĩ yakwa tũre. Na rĩrĩa twaumaga mũrango-inĩ, nĩ ndirikanaga ngĩthiĩ kũhingũra ngĩti, nĩ ndaiguire mũtumia, thauti ya mũtumia wakwa agĩta ciana na thauti ya igũrũ. Niĩ rĩrĩa ndathire kũhingũra kangĩti kanini nĩgetha hingũre ĩno nene, ngĩkora maĩ already me almost Kwa neighbor gũndirakuona kĩrĩa ndĩrona nĩ maĩ. Na ndĩrauga wega ngauga matiarĩ maĩ warĩ mũthiro tondũ niĩ ndonire tarĩ matu maguĩte tondũ kĩarĩ kĩndũ kĩnene mũno mũno makĩria. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ marĩ na tarĩ ũtheri mathiaga mamũrĩkĩte ũguo. Koguo niĩ ona ti gwĩciria ndeci ndiuga nĩ gwĩciria ndeciririe nyonaga tu nĩ roho mũtheru wandeithirie ngĩũra tondũ hatiarĩ na nuthu ndagĩka ya gũcokera bamĩrĩ yakwa tondũ no maĩ mau no mangĩanguire marĩ hakuhĩ mũno na marĩ na ihenya nĩ marĩ maingĩ mũno. So ngĩũra na rĩrĩa ndoraga ũguo ngĩkinya hau mbere nĩho thitima ciagũire ngĩigua gĩtingĩ gĩa thitima nĩ kĩaunĩka na gĩkĩgwa thĩ. Niĩ ngĩona rĩu nĩ ndahonoka gĩkuũ kĩa maĩ rĩu ningĩ gĩkĩ nĩ gĩa thitima na ndirĩ iratũ na thĩ nĩ kũhehu na ici nĩ waya. Nĩ ndirikana ndoire moko na igũrũ ngiuga Jehova ndũkae kũnina na mũthiro ũyũ tondũ ndonaga nĩ mũthiro. Ngĩhota gũkorwo nĩ ndatuĩkania hau niĩ ona waya ndiũrĩa ndacirũgire na ngĩona rĩu nĩ ndakinya mũico ũrĩa ũngĩ harĩa itonaga tũthimanĩte na maĩ. Rĩrĩa ndarũgamire tondũ ndathiaga ngĩkayaga nĩgetha neighbor moke maume mũciĩ makĩũrĩre na kũu gũtarĩ maĩ tondũ bamĩrĩ yakwa nĩ ndonaga ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũka ĩhonoke kũringana harĩa ndauma ndakora maĩ na niĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩ ihenya. Kũu nĩ ndonaga matirĩ na chance ya kuma ngĩti na kũra ũguo ndona. So neighbors nĩ maumire arĩa marĩ mũico ũcio ũngĩ na thutha wa ndagĩka cigana ũna maĩ makĩrĩka kũhĩtũka. Marĩkia kũhĩtũka rĩ tũgĩcoka na thutha nĩgetha tũgakĩrore bamĩrĩ ũguo. Gacĩra karĩa twacokagĩra gagĩkorwo nĩ karehwo mĩgogo mĩtungu mũno mĩgogo itangĩhovanĩrio ũguo na rubu cia andũ cia nyũmba iria ciatharĩtio na kũu rũgongo koguo hatiarĩ njĩra. Na nĩ thaa kenda na mandagĩka cia ũtukũ na nginya iratũ ndirĩ. Koguo nĩ ndagararire na thĩna na guoya mũingĩ ndikae gwĩthecwo. No kĩrĩa kĩamakirie mũno mwĩroreri nĩ atĩ rĩrĩa ndakinyire hau igũrũ ngĩona kũrĩa ngumĩte kũrĩa kũrarĩ gwakwa na neighbors yakwa gũtirĩ kĩndũ gĩkũu nĩ mahiga matheri. Na ti ũndũ watĩkire ndagĩka nyingĩ nĩ ũndũ wahũthĩrire no njugire less than 10 minutes maĩ ma magĩkorwo gũtirĩ na mĩciĩ gũtirĩ na kũu guothe itũra rĩu mĩciĩ ĩrarĩ mĩnene ya mahiga yothe gũtirĩ. So nĩ ndaiguire ndamaka mũno mwĩroreri nginya kũndũ ndambire gwĩkunya ndore kana nĩ real kana nĩ kũrota ndĩrarota. Na rĩrĩa ndarealizire nĩ real nĩ ndambire gũkaĩra kana gaka gakwa ndambire kũnyita magũrũ ngĩũria Ngai nginya Saimo wakwa. Rĩu ngĩcoka ngiuga bamĩrĩ yakwa nĩ yagĩthira tondũ nĩ ndonire ndirona nyũmba gũtirĩ nginya mĩtĩ ĩrarĩ kũu mĩnene mũno nĩ yakuo ngĩona gũtirĩ na ngĩamba gũkua ngoro ngĩona gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ already indo iria ndĩrona nene angĩkorwo mĩtĩ nĩ mĩmunye rĩ na nyũmba hatirĩ rĩ na ndiraciona hau thĩ rĩ ngĩona nĩ ma gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũkĩhonokete. So nĩ kwagĩire na mbugĩrĩrio mĩnene mũno ya andũ na kugĩrĩria no niĩ ndiahotaga kugĩrĩria tondũ already ndorirwo nĩ hinya rĩrĩa ndonire bamĩrĩ yakwa nĩ ya ndirakĩmĩona na nyũmba ciakwa nĩ ciathiĩ na mami witũ ararĩ o compound-inĩ ĩyo koguo ngĩona kwĩna mũthiro wĩ igũrũ mũno makĩria. No nĩ ndaiguire maandĩko me thĩinĩ wa Ayubu makĩnjĩra atĩrĩ ndirikane Ayubu ciugo iria aririe atĩ Ngai tu akũrio kĩũria na maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Ngĩigua kũgĩa na hinya ona gũtuĩka harĩ haritũ na tondũ ndanahunjia ndĩ mũhunjia ngakĩũmĩrĩria andũ ngamera gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbere ya Ngai waku. Koguo nĩ ndonire atĩrĩ bamĩrĩ yakwa nĩ ona ndĩmĩendete ndingĩmĩiga mbere ya Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ndarĩkia kuona atĩrĩ haha nĩ hakwa ndĩ wiki tondũ tuma na mũtumia wakwa ũrĩrĩ na tũtirĩ nake ndagĩka ĩyo ciana ciakwa ciuma toro na rĩu itirĩ tũtirĩ nacio. Ngĩona haha nĩ hakwamba kũrĩrio nĩ muoyo waku kana muoyo wakwa ngĩambia kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia ona kana nĩ haritũ rĩ ngĩmwĩra mwathani tondũ nĩ ndona maĩ mau ũrĩa mekũhanaga rĩ ndaigua gũgũtĩĩa nĩ tondũ ndũnareka nguo nĩ maĩ mau. Baadaye nĩguo ndacokire ngĩrwo mũirĩtu wakwa Faith nĩoneka na rĩrĩa ndaiguire nĩoneka ngĩthiĩ ihenya inene mũno mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndendaga gũthiĩ kũu Faith oneka nĩguo ndonire mũthuri akĩndeithia na gambuti wa itũra na akĩhe mũbuto ngĩkĩra. So ngĩteng'era mũno kũrĩa ndaiguire Faith nĩoneka. Na rĩrĩa ndakorire mũirĩtu wakwa ngĩkena mũno na thũ nĩ amburindaga mũno mũno makĩria na ihũire matoro. Ngĩigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ ahanaga ta kĩndũ kiumbũrĩtio tĩri-inĩ tondũ aimire tĩri-inĩ. Ngĩigua gũcokeria Ngai ngatho mũno rĩrĩa ndonire Faith na in my mind ĩkĩnjĩra rĩu mũtũrĩre waku ũgũtigwo na mũirĩtu waku tu rĩu mũrĩikara mũrĩ inyuĩ tondũ acio angĩ ndirakĩmona kũu nyũmba ĩyo na kũrĩ andũ aingĩ moetwo magakĩrehwo nyũmba ĩyo. Hey, nĩguo ndĩ hau ngĩtangĩka ngĩciria ngĩona taxi ĩmũtware ndagakorwo na internal bleeding. Nĩguo ndaiguire nake mamu nĩoneka na Saimo ũyũ wĩ haha nĩoneka. Ngĩigua thĩ rĩu nĩ hĩndĩ nĩ kwagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ndaumĩrire mũciĩ ũcio hau bara ngĩona mũndũ arĩ na nduthi ngĩmwĩra ndeng'erie akĩndeng'eria nginya kũrĩa marĩ. Ndathiĩ ngĩamba ngĩkora kamwana gaka gakwa nako nĩ kamburindaga mũno mũno gũkũ ũguo irema ici ũguo ũrona na magũrũ na kĩ ũguo. Tũgĩthiĩ tũkĩnyitana tũkĩrĩranĩra ngĩcoka nĩguo ndatwarirwo he mũtumia. Rĩrĩa ndatwarirwo he mũtumia nĩho ndamakire mũno makĩria tondũ ndakorire e serious mũno kiwango ya kwamba ndangĩandorire. Ũndũ ũrĩa ndirikanaga ndekire, ndambire gũturia maru hau ndarĩ arĩ, ngĩamba kũmũmĩrĩria na ngĩmwĩra ona kana twahĩtũkĩra situation ĩyo, still no ndĩmwendete, na ngĩmwĩra agĩe na hinya, nĩ tũgũtoria, tondũ ndanakua rĩ, twĩtĩkie Ngai nĩ ekũmũhonia. So baadaye nĩguo matwarirwo thibitarĩ. Niĩ njũrĩtwo nĩ hinya hau ũguo rĩ, hena family yakwa itonaga, tondũ ndionaga mami witũ, ndionaga mwanake wakwa ũrarĩ form 1, ndionaga mũirĩtu wakwa ũrarĩ form 4, ona ndionaga mwanake wakwa wa wĩra. No ngĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ moneka rĩ, no gũkorwo kwĩna ũhotekeku ona moirwo na matwarwo thibitarĩ. Na rĩrĩa twaimĩrire thibitarĩ ya Maĩ Mahiũ, nĩ ndirikanaga ndakorire mũtumia wakwa nĩ atwarwo nĩ ambulance tondũ ndarĩ mwega. Mwanake na mũirĩtu nĩo mambire gũtigwo hau. Ndageria kũrora ciana ici ingĩ kana nĩ nguona ciana ici ingĩ ciakwa rĩ, ngĩona ndiramona. Ngĩigua kũgĩa na kwĩhĩkĩra hinya atĩrĩrĩ, no korwo moirwo na matwarwo thibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwambia gũthererũka. Nduka ngĩthiĩ nduka-inĩ nĩgetha replace line nĩ ũndũ wa gũkinyĩra andũ na kwĩra andũ aingĩ, tondũ njũĩ andũ aingĩ nĩ matangĩka maigua Maĩ Mahiũ ũrĩa kwahana. Na rĩrĩa nda replace line rĩ, andũ aingĩ makĩambia gũkĩhũrĩra gũkĩnjua, tondũ nĩ maiguĩte mũno mũno makĩria. Nĩguo mũthuri ũmwe okire akĩngora, akĩnjĩra rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũgwĩka, ũgũthiĩ nyũmba na ũthiĩ woe namba cigana ũna, wĩikare kũu na ũhorie thimũ nginya rĩrĩa ndĩũka. Ngĩmũria, wakĩnjĩra thiĩ nĩkĩ na family yakwa nĩ arwaru nĩ waya? Akĩnjĩra, ĩhĩ, mũtumia waku nĩ ngũmũrũmĩrĩra, nacio ciana ciaku nĩ ndaiga ũrĩa ũgũcitwara kũrĩa Kijabi Hospital nĩgetha makĩrorwo. Nĩ ekire ũguo na niĩ ngĩthirwo mũno, tondũ nĩ mũthuri tũheanĩte gĩtĩo. Ngĩgĩikara kũu njikarĩte o ũguo, no ndirona mũhei kĩrĩrĩa gũikarĩte. Thutha-inĩ nĩguo ndacokire, my bishop akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra nĩ ekwenda gũka. Ngĩmwĩra ndũkae gũka, tondũ kwarĩ na jamu nene mũno, na in me ndarĩ sure family yakwa ĩ thibitarĩ. Rĩrĩa ndamwĩrire ndakae gũka, kwĩna jamu, akĩ insist no mũhaka njũke, kana ngũka na nduthirwo nĩ ngũka. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa sawa. Rĩrĩa okire rĩ, akĩnjĩra tũthiĩ ground kũrĩa kũrakĩrĩ gwakwa. Na rĩrĩa twathiaga rĩ, ngĩona eka ũndũ ũtarĩ wa kawaida, tondũ acukire ngari gĩtĩ kĩa mbere nĩ gũkua akuĩtwo, akĩnjĩra njikare gĩtĩ gĩake. Na rĩrĩa twathiaga mũgũnda-inĩ rĩ, kana nakũu tũrakĩte rĩ, nĩ athiaga akĩnjaragĩria ciugo, akanjĩra atĩrĩrĩ, "Ah, o ũrĩa kũrĩ rĩ, brother, wĩtĩkĩre." Ngarigwo nĩ atĩ aranjĩra, tondũ rĩu rĩ, nĩ nyonire family yakwa na mũtumia wakwa arĩa mathire nake thibitarĩ, nĩ ndĩrahũra thimũ na ngaria nake, ngakĩrwo akĩrĩ o sawa. No baadaye rĩ, twakinya mũgũnda-inĩ gwakwa rĩ, nĩguo twathire, akĩnjĩra tũthiĩ harĩa ngari yarĩ, tondũ yarĩ handũ mũtĩ igũrũ, yahagithĩtio mũtĩ igũrũ. Na rĩrĩa twakinyire ngari-inĩ rĩ, nĩ twakorire elder ũmwe wakwa hau, mũthuri wa kanitha. Na rĩrĩa twaragia na mũthuri wa kanitha, nĩguo ndamũririe, ngĩmenya ũyũ nĩwe ngũtiriki nĩgetha ahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngĩmũria, "Elder fulani, kaĩ kaĩ ũũ nĩguo gũthire?" Akĩnjĩra ĩĩ, no ngĩona nĩ amaka. Ngĩmũria kĩũria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, "George nĩ onekire?" Akĩnjĩra ĩĩ, nĩ onekire. Ngĩmũria, "Onekire kũ?" George nĩ my son ũcio ũrarĩ form 1. Akĩnyonia direction ĩrĩa George onekire. Ngĩmũria, "George oneka eho kana atarĩ ho?" Akĩnjĩra ndarĩ ho. Ngĩigua nĩ ndamaka mũno, tondũ nĩ mwana wakwa ndĩrendete. Rĩu nginya ngĩigua guoya kwamba kũria yangĩ. No ndacokire ngĩkĩmũria, "Recho rĩ, nake nĩ onekire?" Recho ngĩrwo nake nĩ onekire, na ngĩonio direction ĩrĩa onekire. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "E muoyo kana atarĩ ho?" Ngĩrwo nake ndarĩ ho. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Na rĩu rĩ, mami witũ we nĩ onekire?" Ngĩrwo mamu wanyu nĩ onekire ĩ, no mamu wanyu onekire na kũrĩa hakuhĩ rami. Rĩu ngĩigua kwamba kũgĩa naguo ningĩ atĩrĩrĩ, mami kuoneka hakuhĩ na rami, kwarie mamuoyo. Ngĩkĩmũria, "Mami me muoyo?" Akĩnjĩra ĩhĩ, ona mamu wanyu ndaima ndarĩ ho. Nĩguo ndacokire ngĩmũria mwanake wakwa wa wĩra wĩtagwo Eugene nĩ muoneku? Akĩnjĩra Eugene ti muoneku. Ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya, na bishop na reverend arĩa marĩ ho makĩnyũmĩrĩria. No baadaye ndacokire ngĩmwĩra ahe kamweke ihurũke hanini handũ ndĩ wiki kando, na nĩgetha ngerie kwĩĩkĩra hinya niĩ mwenyewe na makĩria kũhoya. Rĩrĩa ndathire hau, ndetirie ihinda rĩrĩa Ngai tu ahe hinya wake, nake Roho Mũtheru nĩ njugaga nĩ andeithirie mũno, tondũ ndia complainire. Nĩ ndaiguire nĩ ngũhe Ngai gĩtĩo, kana nĩ ngũigua tu nĩ ngũrũmĩra maandĩko marĩa maugaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndigithania na wendo wa Kristo. Koguo rĩ, ngĩũria, nĩ mũciari gũtũma ndiganĩrwo na wendo wa Kristo? Ngĩona aca. Nĩ mwana wakwa ũngĩtũma tũtiganwo na wendo wa Kristo? Ngĩona aca. Ona kana nĩ maritũ rĩ, Mwathani, nĩ ndetĩkĩra, tondũ niĩ nĩ nyonire maĩ marĩa mauma ho na nĩ ũhonokirie. Wa kerĩ, wahonokia mwana wakwa ũrĩa mũnyinyi, wahonokia mũirĩtu, wahonokia mamu wao. Ngĩiguithĩka Roho Mũtheru akĩndeithia atĩrĩrĩ, ndũkae kũrora maũndũ marĩa mahĩtanire, ndũkae kũrora ũrĩa magũtigire, tondũ warora acio nĩ ũkwaga kuona ũnene wa Ngai. Ona mwana waku nĩ akuirwo na mahiga na mĩtĩ mĩtugu. Ũngĩũka ground mwĩroreri, no wone kwĩna mĩtĩ mĩnene mũno na mahiga manene mũno. Ndageria kwĩyũria ũrĩa mahĩngĩcania na mwana ũyũ, na mwana ũyũ ahonoka. Na the other thing, mwana ũyũ kũrĩa gũthiĩ kũhonokerio nĩ kanyũmba ka mbaũ. Mĩciĩ ya mahiga yakuirwo, no kanyũmba karĩa mwana ũyũ ahonokerio ka mbaũ gatiakuirwo, na kwarĩ na maĩ maingĩ na kwarĩ na mũiyũro. Ngona atĩrĩrĩ, ngĩiguithĩka nĩ through Roho Mũtheru nĩ batiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ndarora mũirĩtu ũyũ wakwa, nake nĩ ahonokio. Nena maremana nĩ araura thakame na Ngai nĩ amũhonokia. Roho Mũtheru akĩnjĩra cokia ngatho tondũ nĩ aingĩ makuĩte. Rĩrĩa ndacokire ningĩ kuona mũtumia, ngĩiguithĩka atĩ ona kana nĩ mũrwaru rĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ ekũhona. Ngĩigua kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire tondũ ningĩ mũtumia, korwo mũtumia nĩ arathire nĩ hangĩraritũhire mũno. Mwĩroreri ngwĩre, tondũ ĩkorwo thĩinĩ wa thĩ ĩno kwĩ mũndũ ũkoragwo e mũrata wa mũndũ wa hakuhĩ, ndagĩkoragwo e mũtumia. Rĩu nĩ ndarigirwo, angĩkorwo Ngai nĩ ahonokeria mũtumia rĩ, batiĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ kana nĩ mũrwaru mũno nĩ ekũhona, na mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ na mbere. Tondũ ndingĩiganania mũtumia rĩngĩ na ciana, tondũ ciana ici tũkorete na mũtumia ũrĩa. Kuo nĩwe mũrata wakwa wa mbere. Rĩrĩa ndonire Mwathani nĩ ahonokeria, ngĩigua kũmwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ o kũrĩ atumia, atumia raini ĩyo itũ yothe matiahonokire. Mũtumia warĩ hau mũkũrũ, mũtumia warĩ hau kĩanda warĩ ta hardware, mami witũ, twarũga mwena ũyũ ũngĩ njirani mũtumia wake nĩ akuire. Rĩu ngona mũtumia wakwa gũcipĩo gatagatĩ ga atumia acio angĩ makuire rĩ, ngona bado Ngai no anyendete. Koguo ngĩtua matua, ũndũ ũyũ onokorwo nĩ mũũru, nĩ ngũgucia ũndũ mwega thĩinĩ wa ũũru ũyũ, nĩgetha hote kũgoca Ngai wakwa. Koguo ũguo nĩguo ndekire, ngĩona ndige kwamba gũ-concentrate mũno, nĩ ma ndũngĩriganĩrwo na ndũngĩaga kuona, ona ndũngĩaga gwĩciria, no ũngĩbindi meciria maku mere atĩrĩrĩ, ngwamba kũrora bandi ũyũ ĩ, ona marĩa moka rĩ, ũgatoria na maya ma Ngai akũhonokeria. Koguo ngĩambia gũkĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. So nĩgakoretwo ge gathabarĩ, na Ngai agĩcoka agĩka ũndũ ũngĩ hihi ingĩamũririe. Mwathani nĩ ngũtungatagĩra, ndikuga atĩ ndĩ faithful mũno na gũgũtungata atĩ mahinda makwa mothe nĩ ngĩgũtungatagĩra, ona ndikinyanĩirie hihi ũrĩa Ngai angĩenda. No rĩrĩ, Ngai nĩ endire kũnyonia ũtungata wakwa ndanaũnina na wĩho, tondũ indo ciakwa ciarĩkia gũthiĩ ciothe, tondũ nginya mũciĩ wothe nĩ wathire, tũtirĩ tuona nginya mabati kana kĩ kana kĩ rĩ, nĩ atũmire gauni yakwa ĩkahonoka. Gauni kũrĩ niĩ rĩ, ĩranjĩra atĩrĩrĩ, Mwathani endire kuona, na nĩ athiĩte kũndũ kũraihu mũno, no ũrĩa ĩkoragwo kabagi-inĩ noguo yonekire. Ngona nĩ aranyũmĩrĩria atĩrĩ, ũtungata no ũgũthiĩ na mbere. Koguo ngaigua gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ gakoretwo ge gathabarĩ we karitũ, tondũ mũndũ ũrarĩ na gwake, rĩu thaa ici ndĩ rũnjingi, ndĩraikara rũnjingi. Andũ nĩ marandora ũguo ngĩingĩra na thuti. Na tondũ maĩ mahiũ rĩngĩ gũtirĩ ngumo njega gwatuĩka, nona pastor gũkũ maingagĩra rũnjingi nginya mũthenya. Koguo nĩ ndĩraritũhĩrwo, no ngakĩigua kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte, angererie mau arangereria. Na angĩkorwo ndĩragererio maya nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo rĩ, na angĩkorwo ndĩragererio maya ngomĩrĩria mũthikĩrĩria ta ũcio ũrathikĩrĩria ngwĩre mũndũ nĩ ahĩtũkagĩra maũndũ na Ngai akamũrũgamia rĩ, ngaigua kuga Ngai nĩ agĩrĩire. He maandĩko maranjĩkĩra hinya thĩinĩ wa Jeremia 31 mũhari wa 28. Ũngĩthoma kĩo kĩmũthikĩrĩria, Jeremia 31 verse 28 rauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe ũrarũgamĩrĩire maũndũ macio magĩkĩka, tũkĩng'aũranio, tũkĩninwo, kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩwe ũrarũgamĩrĩire. No agacoka akauga atĩrĩrĩ, ona ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, atĩ o we ũrarũgamĩrĩire rĩ, nowe ningĩ ũkũrũgamĩrĩra nĩgetha tũhandĩke, nĩgetha twakwo mwako ũngĩ. Kũu ngaigua kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona kana nĩ hĩtũkĩire maya rĩ, kũngĩkinya ndĩrahĩtũkĩire ruo rũrũ rĩtwa rĩake rĩgocwo rĩ, niĩ ndingĩmũria kĩũria, no gũthiĩ na mbere, ngũthiĩ na mbere kũmũhunjia, ona kuga nĩ ekaga, na nĩ atũmaga andũ magĩe na hinya. Na ngĩrĩkĩrĩria kana ngĩaria nĩ kuga atĩ we wĩ mũthikĩrĩria rĩ, angĩkorwo ndũmenyanĩte na Mwathani rĩ, menyana na Mwathani, tondũ okorwo thĩ ĩgathira ũguo ndonire mũthenya ũcio rĩ, gũgakorwo kwĩna thĩna. Niĩ ndĩ mũhunjia ndarĩragĩra muoyo wakwa, ona ingĩatũnganire nawe kana ndũngane na mũndũ, ona mwana ũyũ wakwa nyendete ndingĩamũhonokirie, ona mũtumia ũrĩa ndatuire kũra ndiamũririkanire. Koguo ndĩrarĩkia kũmenya muoyo nĩ waku. Ũguo wĩiguaga mũndũ wothe agaturia maru make mbere ya Ngai e wiki. We mũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũhonokete na he kaũndũ wĩkaga, tigana nako. Angĩkorwo he kĩndũ kĩgiragia ũtungatĩre Mwathani, tigana na ũndũ ũcio, tondũ indo cia thĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ta ĩrĩa Kohelethu ĩrauga nĩ cia tũhũ, tũhũ mũtheri. Niĩ ndĩrarĩ na gwakwa, nĩ ndĩrarĩ na andũ ndĩrateithagia, no mũthenya wa ũmũthĩ njikarĩte rũnjingi ngĩteithio, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩa nĩ gũteithio ndĩrateithio, nguo ici nĩ gũteithio ndĩrateithio. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ona tũgĩcaragia ũtonga mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, ona tũgĩakaga mĩako ĩrĩa tũraka na tũkĩgũra ngari na kĩrĩ, ũmenyerere mũno ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio na Mwathani, tondũ ndĩronire thĩinĩ wa eulogy iria irandĩkirwo ciothe, ndinona handũ harandĩkirwo mũndũ ũratigire mũgũnda ĩka 5, ndinona handũ harandĩkirwo mũndũ ũratigire ngari 5, ndinona mbeca cia akaunti ingĩ, no ndĩronire atĩrĩrĩ, wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ ũrĩkĩtie gũkua rĩ, ũrahanaga ngwatanĩro yake na Ngai ĩrĩa andũ maronaga rĩ, ĩhana. No ũgĩka maũndũ macio mothe, ona ndũkae kũreka andũ mone ũrĩa wĩka mbere ya Ngai. Reke Roho Mũtheru wa Ngai Tondũ nĩwe wandĩkaga riboti na agatwara ekage, tondũ kũrĩ andũ mekagĩra maũndũ ũtheri-inĩ maũndũ mega, no akinya nduma-inĩ ageka maũndũ matagĩrĩire. Ngwenda gũkwĩra ona kana nĩ wĩhithaga, Roho Mũtheru nĩ akumaga thutha na nĩwe ũtwaraga kĩ ũtwaraga riboti. Koguo Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Wow, okay, thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Na he ũndũ ũmwe ngwenda ũthikĩrĩrie ũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ ũnyite. We Ngai amũguũrĩirie akĩhota gwĩthara mbere. Na actually ti gwĩthara etharire mbere. Distraction ya Aramu nĩyo yamwagithirie thayũ. Na haha acoka. Mwacomokire na mũtumia waku mũrango-inĩ. Twaimire nake hakwa haha. Mũkĩona nĩ maĩ. Kĩona nĩ maĩ. We ũgĩthiĩ gũcũthĩrĩria. Ingĩthiĩ gũcũthĩrĩria. Nake mũtumia agĩcokera aya. Ciana ya. Atumia na ciana. Anyway. Wendo wa mũtumia na mwana ũkoragwo wĩ ũngĩ. Mũthuri rĩu we wathire wacũthĩrĩria ũkĩona haha. Ndathiaga kũhingũra ngĩti Ĩĩ. ndĩmekĩre ngari tũre. Ĩĩ. Ngĩthiĩ kũhingũra ĩ maya. Ngĩona rĩu haha. Kĩrigo nĩ ngari ĩ. Kana Nĩ nĩ family. mũtumia ĩ. Kana nĩ niĩ. Kana nĩ niĩ ĩ, nĩ ũrona gĩkĩ nĩ gĩkuo. Ĩĩ. Okay, ndĩmũteithie mũtigakue. Ĩĩ, kana nĩ tũkue Kana hamwe. ndĩmũteithie tũkue hamwe. Ĩĩ. Kana ndĩkĩũrĩre. Reke thiĩ niĩ. Ndikanagerie kũhũra mbica ĩyo, ngeragia kũhũra mbica ĩyo niĩ ndiumaga. Tondũ wa mbere mũthiro rĩ, maĩ macio ũrĩa mokĩte kũringana na andũ arĩa maratarĩria mahana tarĩ rũheni tarĩ tarĩ kĩũtheri. Yeah. Wa mbere nĩ ũtukũ nĩ 9 cia ũtukũ. Yes. Ona gwakũra kuo kwenyewe rĩ. Gũtirĩ tondũ ndũrĩ na chance yaku, ndũnauma na toci kana kĩ. Niĩ ndiarĩ nginya. Ũthiĩ kũra gĩkĩngĩ gĩa thitima, nĩ waya thitima rĩu nĩyo njũru gũkĩra maĩ maya. Na ndĩ magũrũ matheri na nĩ kũigwo thĩ. Rĩu ũmenya waya thitima ĩgũkũmithia. Yeah. Ũcoke maĩ marĩa moke makue magũtware rũĩ. Mako ũkue piũ wĩ mũmũ. Anyway, ngeria kũhũra mbica ĩyo no ĩkanditũhĩra. No niĩ ona we ona ndũramakia mũno. Ta aya mathire na macuba macio na mĩtĩ na mahiga. Nĩ mathire. Including kana gaka. Kĩrĩa ndĩrenda mũthikĩrĩria wone kana mwĩrori wone atĩrĩrĩ, the impact angĩkorwo maĩ-inĩ macio kũrĩ andũ marakuire rĩ, impact ya aya magaragaraga na mahiga na mĩtĩ na thaa ici twĩ nao haha rĩ, he mũndũ ũngiuga ndonete Ngai nginyagia hau tũkinyĩte. Tuonete Ngai na maitho. Angĩkorwo aya magaragaragio 9 cia ũtukũ na mĩtĩ na na ũmenye maĩ ndũramenya kũrĩa magũtwarĩte. In fact, nĩwona kuoya mbĩari. Angĩkorwo ũmũthĩ ũngĩikio buti ya ngari ũthiũrũrũkio harĩa wĩikaraga. Wathũka mũtwe. Nĩwora rĩ, ũngiuma ũrie ndĩkũ. Imagine thaa 9 cia ũtukũ kwĩna nduma. Na uma toro. Rĩu mwana nĩ mwega nĩacũngũkĩte ĩ. Yaya. Mamu atũkĩrire thaa 9. Tũrona kũ. By the time anegenete nĩ athire. Na kũrĩa athiĩ ndarĩ sure athiĩ kũ. Na ndanathiĩ wiki athiĩ na mahiga na mĩtĩ na maĩ. Na mabati. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Mam. Yes. Karibu. Asante. Rĩu we wĩ ũmwe wa arĩa makuirwo nĩ maĩ na Ĩĩ. ciana ithatũ, ciana itihota kwaria rĩ. Nĩguo. Nĩ ngwenda twĩ live ũmũthĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo twekaga recording. Nĩguo. Ndĩrenda andũ aya mamenye atĩ Ngai ũcio wekaga no areka. Nĩguo. No nĩgetha eke, Ĩĩ. he ruo rũngĩũka ũtarwĩharĩirie na ũtarũbangĩire, no rũke tu. Nĩguo. Na ruoka nĩ ũkũrũgerera. Na ndĩraria ũguo tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragerera ruo rwa mũthemba tofauti. Nĩguo. No nĩ njũĩ ũkiuga nĩ ũrĩkie nĩ mekũmenya atĩ Ngai no areke ũgerere ruo, Yes. o akĩonaga. Ĩĩ. No akũhonokie out of ruo-inĩ rũu. Nĩguo. Karibu sana ũgeithie andũ aya na nĩgetha ũtwambĩrĩrie Sunday rũcinĩ. Mwĩroreri wa Barothi TV, nĩ ndakũgeithia mũno o harĩa ũratwĩrorera. Karibu sana nĩgetha wĩigue ũrĩa gwaikarire mũthenya ũcio wa mweri 28, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ amwe arĩa twathirikire na ndĩ ũmwe wa arĩa makuĩtwo nĩ maĩ. Ũguo karibu sana, tũrathimanĩrio hamwe. Ndona ũ improve-ĩte kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ. Ĩĩ. Ona ndũhana ta wakuĩtwo nĩ maĩ. Nĩ Ngai. Ĩĩ, na nĩ njũĩ mbica imwe cia thibitarĩ ona mũndũ angĩciona ciaku nĩ nditũ. Mũno. Than explainable. Ĩĩ. Tũcokie harĩa Sunday rũcinĩ na ndũkanoge gũtũcokia nĩ tondũ tũroigire ũyũ nĩ ũira ũrĩa mũndũ atũraheanaga Ĩĩ. wa gũtũma andũ metigĩre Ngai, Nĩguo. mamwende na mamũtũrĩre na Nĩguo. maikarage meharĩirie. Nĩguo. Ĩĩ. Ke njuge mũthenya wa Sunday nĩ tuokĩririo wega na tũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Na twathiĩ kanitha tũgĩthoma na tũgĩtinda o wega na tũkĩrĩkia gĩthomo. Nĩ gwakinyire ithaa rĩa kũinũka, nĩ kwarĩ mahoya macokagwo na tũtiacokire. Tũkĩhoya arĩa watongoragia, tũkĩmera matũhe rũtha nĩgetha tũinũke. Na twĩ nja wa kanitha-inĩ, nĩ ndoire bamĩrĩ yakwa ngĩambia kũmahũra mbica, na ngameraga acio matũtigĩte maikare gatagatĩ, arĩa angĩ maskuoti. Tũgĩthiĩ tũgĩkorwo na gĩkeno gĩtarĩ gĩa kawaida. No na tũkenete ũguo nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa na ngakorwo nĩ ndarotete iroto na kũu, na ngaiguaga mwana ũcio wakwa ũgwĩtwo George ta atarĩ na maica manene. Na twainũka nĩ twakinyire handũ tũkĩneana ngari tũgĩthiĩ na mũtungatĩri, tũgĩthiĩ tũkĩaragio ndeto cia Ngai, na tũkĩrana nĩ tũkwenda mahoya kwĩ bishofu witũ. Tũkĩũrania kana tũhũre thimũ, tũkĩrana nĩ tũkũhũra, akwe mbicĩ no kũrenga egũtũrenga. Twahũrire na agĩtĩkĩra tũgathiĩ mũthenya wa Wednesday. Mũthuri wakwa akĩmũ request tũgathiĩ Tuesday, agĩtwĩra nĩ wega. Nĩ twakĩinũkire na tũgĩthiĩ tũgĩkorwo na ihinda rĩega na ciana citũ, na tũkĩrĩa o ũrĩa tũrĩaga ta andũ arĩa angĩ, na tũkiuganĩra ũhoro. No tũtanathiĩ toro, mwana ũyũ mũkuona haha nĩ atwĩrire o mũndũ agĩthiĩ gũkoma aririkane kũhoya. Gĩcoka akĩnjũria baba wao kana nĩ akomete, agĩthiĩ akĩmwĩra baba ukumbuke kuomba, akĩmũria kana we nĩ ahoyaga, akĩmwĩra nĩ ahoyaga onokorwo ndahoyaga manene. Niĩ nĩ ndatigirwo gĩtĩ-inĩ na mwanake ũcio gwĩtwo George, ũcio ũrarĩ form 1, na ngĩigua nĩ ngwenda kũmwarĩria ciugo tondũ nĩ ndaiguaga ndarĩ na mũtũrĩre. Ngĩambia kũmũprobecaĩra ngĩmwĩraga nĩ egũkũra na nĩ egũtuĩka mũndũ mũnene, na nĩ egũkũra nginya agatuĩka ũrĩa Ngai endete. Nĩguo ndamũririe gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩakwa, tondũ he gĩtĩ njikaragĩra kũrĩa tũraikaraga, na nĩkĩo endete gũikarĩra. Ngĩmũria gĩtũmi gĩa aikarĩre gĩtĩ kĩu gĩkoragwo gĩkĩ, akĩnjĩra tondũ wĩ mami. Na rĩrĩa ndamũhoeire twarĩkia nĩ ndamũragia cio ta Juma nĩ ndamũragia kana nĩ aiguaga guoya kĩ, to kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ndaiguagĩra. Na ngamwĩra athame gwake maikarage na mũndũ wa wĩra, akanjĩra arũme matikomanagia. Nĩ ndakĩrĩ na thĩna ũcio, no ndiamenyaga gĩtũmi nĩ kĩĩ. Nĩguo ndakĩmwĩrire athiĩ agakome, na tũgĩkiuganĩra ũhoro, na rĩrĩa ndamũhoeire nĩ gũtheka athekire twarĩkia. Niĩ tũgĩthiĩ toro kama kawaida, na tũgĩgĩkoma gũtarĩ na ũru. No gũgĩkinya thaa 8 gũkĩambĩrĩria thĩna wa aramu cia ngari. Niĩ nĩ niĩ ndetire mũthuri wakwa ngĩmwĩra ngari nĩ ĩrarĩra aramu. Agĩũkĩra ngĩmwĩra atige kuma nja no ũkorwo nĩ mĩkora. Akĩnjĩra nĩ ekuma tondũ Ngai ũrĩa etĩkĩtie nĩ mũnene, mĩkora ndĩngĩkĩmũkora nyũmba. Nĩ akiumire na agĩthiĩ na akĩrora ngari nĩkĩ. Yaani gũkĩgĩa na thĩna mũnene ithaa rĩu. Agĩũka acoka nyũmba akĩhoya, niĩ ndiaumire. Agĩcoka akĩngora toro. Haha icorĩrĩ nĩho anjũririe ngari ya jirani nĩkĩ. Tũgĩgĩcokanĩria. Niĩ ndamwĩrire niĩ ndi ũrĩa ndeciririe tondũ gwitũ gũtirĩ maĩ na gũtirĩ rũĩ hakuhĩ na haitũ. Na rĩrĩa twaragia tũgĩthiĩ kwari ngĩmũria macio ti maĩ. Ũguo we arũgire ũrĩrĩ, ngĩrũga na taurũ. Niĩ ngĩciria thiĩ kũrora ũrĩa kũhana nĩgetha oke arurumie ngari atũhonokie. Niĩ na niĩ ngĩteng'era tũkiumania, ngĩthiĩ na hau nyunjurĩ ngĩcũthĩrĩria. Nĩguo ndonire nĩ tarĩ mahuti maragwa, nĩ tarĩ igũrũ rĩragwa, kana rĩu ũrĩa wonaga ta ũrĩa manyoya mathiaga, yani ta ndogo, yani kĩndũ kĩarĩ na ũtheri mũingĩ mũno. Ngĩona nĩ kĩndũ kĩragwa. Ngĩteng'era ngĩũkĩria ciana ici na mũirĩtu ũcio tondũ makomete marĩ atatũ. Ngĩmokeria ngĩmera maĩ nĩ mokire. Ngĩcoka ndĩ harakati-inĩ ya kuma thiĩ kwa boys, ndiahotire gũkorwo nginyĩte. Rĩu niĩ ndamanagĩrĩra, ngeta George, ngeta Eugene, ngamanĩrĩra, no niĩ ndiaiguire ta maiguire. Ngĩona rĩu mĩtĩ nĩ yambia kũgũa gwitũ. Ngĩcoka ndanyitire kaboi gaka, ngĩkanyita burana ngĩrũmia, ĩ rĩu na meciria makwa ngĩrũmia mwana ũyũ. Ngĩcoka ngĩra Gathoni, guciai mũrango nĩ twathira. Gathoni akĩgucia mũrango makĩhingĩra na kairĩtu. Niĩ ndiarĩ na meciria ma gũcoka nyũmba. Ndanyitire mwana ũyũ ngĩrũgama nake, ngĩrigwo ngũra ndige ciana kana ngwĩka atĩa. Niĩ ndarũgamire nja ngĩnyita mwana. Hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire mwana wega burana, ngiuga rĩu kũrĩa tũgũtwarwo nĩkuo tũkonekana mwana wakwa. Ndaiguire mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ, Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwakwa niĩ ndĩ Ngai. Ngĩrĩkia kuga ũguo ndonire mĩtĩ ndĩiguire ndagũthwo nĩ kĩndũ kĩritũ mũno, tũkĩamũranio na mwana ũyũ. Na rĩrĩa ndaiguire nĩ ndambia gũthiĩ, niĩ nĩ ndaiguire nĩ ndatonya thĩinĩ wa kĩndũ kĩritũ mũno, na ndaiguire nĩ ndambia gũthiĩ ndorete na mũtwe na rũgongo. Ngĩũria thĩinĩ wakwa kana andũ makuaga ũguo. Ngĩigua niĩ nĩ ndathiĩ na nĩ ndate fahamu. Na rĩrĩa ndathire niĩ ndiemenyire kuma hau, no ndakuo kũrĩa ndacokire gwĩkora, ndekorire niĩ ndĩ kũndũ ndĩ. Na rĩrĩa ndakinyire kũndũ kũu, niĩ ndonire mũndũ warũgamĩte thutha wakwa akĩnjarĩria, anjũririe kana nĩ ndĩramenya mwĩrĩ ũrĩa wĩ kũrĩa. Rĩu ndonaga mwĩrĩ wakwa wĩ kũndũ thĩ na niĩ ndĩ handũ igũrũ. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ ndĩraũmenya. Akĩnjũria nĩ waũ, ngĩmwĩra ĩĩ nĩ wakwa. Hĩndĩ ĩyo ndĩ njaga na hĩndĩ ĩyo njihũire matoro, ngĩmwĩra mwĩrĩ ũcio nĩ wakwa. Akĩnjĩra rĩu tũrakĩingĩra na njĩra yaingĩrĩte na gũkũ ũguo tarĩ na gũkũ rũgongo, na yarĩ njĩra yarĩ na ũtheri fulani na mĩtĩ mĩrũngarũ mũno, njĩra nũngaru. Na rĩrĩa twathiaga, njuge mũraika ũcio arũgamĩte thutha wakwa, nĩ ndaiguaga mũgambo wake tondũ nĩ twaranagĩria. Na rĩrĩa twambirie kũingĩra, anjĩrire ũndũ wa mbere, wacoka kũrĩa thĩ wĩre andũ niĩ ndĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ na ndithakagwo nani. O ũrĩa twathiaga twakinyũkia ikinya makinya maigana ũna, akanjarĩria akĩnjĩra no thiĩ ũmere mũndũ ũkũndungatĩra gatagatĩ gakwa nake gũtigagĩe kĩndũ kana ũndũ, niĩ ndungatĩrwo ndĩ Ngai ndĩ o niĩ nyiki, tondũ niĩ ndĩ Ngai, nĩ niĩ ndũmaga maũndũ mekĩke na nĩ niĩ heanaga hinya wa gũtũma mũndũ aikare ũrĩa ahana. Tũgĩthiathia ningĩ nĩguo anguũrĩirie handũ tarĩ rũthingo-inĩ, akĩnjũria kana nĩ ndĩramenya kũu nĩkũ. Niĩ ndonirio mũgũnda ũihũrĩte mahiga, ngĩmwĩra ndiramenya. Nĩguo gwacokire gũgĩcoka mũciĩ wakwa ũrĩa watariĩ, ũrĩa ndarĩmaga, nyũmba icio ciothe ikĩmera, mababaĩ, gĩtũngũrũ, thara, gũkĩmera ũrĩa gwatariĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ gwakwa. Akĩnjĩra nĩwe weka ũguo na rĩu kũhana ũũ, gũgĩcokio mũgũnda wa mahiga. Tũgĩthiathia ningĩ, twathiathia akĩnjĩra atĩ ũthiĩ ũmere niĩ ndĩrenda mĩoyo, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda. Twathiathia ningĩ akĩnyita mũtwe, ngĩigua nĩ ndanyitwo na guoko kwa ũrĩo, ngĩnyitwo mũno ngĩrũmio mũtwe nginya ũndũ njiguaga ruo iniũrũ rĩmwe, ngĩgucio njuĩrĩ. Akĩnjũria ici na ti cia gwakwa rĩ, nĩkĩ ireka mũtwe? Ngĩmũhaindi tũkĩrĩa kĩrĩko, ingĩgacoka nĩcio igakorwo i cia mbere kũruta. Tũtanatigana ngĩmwĩra ndagũthaitha ndũgakĩndige irima-inĩ rĩrĩ. Akĩnjĩra nĩkĩo njũkire ngũhonokie tondũ we wĩ matigari makwa. Nĩho ndariaraizire, nĩho ndonire my bishop, ngĩona kĩoneki-inĩ kĩu, ngĩona bishop witũ oimĩte kũndũ rĩu na kũu rũgongo ũrĩa niĩ ndakomete, tondũ ndakomete kũndũ handĩtwo thĩinĩ, nganyitwo nĩ mĩgogo ya mĩtĩ na mahiga. Ngĩona oimĩte na kũu rũgongo arĩ na tũmagathĩ twa ciringi 30. Rĩu nĩ ndathaithanaga honokio, akĩnjĩra nĩ gũka njũkĩte gũtinangia kĩrĩa gĩothe gĩkũnyitĩte. Rĩrĩa okire akĩnjigĩrĩra guoko gũkũ na mũtwe, nĩguo ndagĩire na ufahamu atĩ gwĩ kũndũ ngũkuagwo. Nĩguo ndacokire gũkũ tũgĩkoragwo, nĩho ndamenyire nĩ ngũkuagwo. Ngĩria raici ndirĩ ũrĩrĩ, ngĩria raici ndirĩ mũciĩ, ngĩmenya ndĩ gĩthaka-inĩ tondũ ndarĩ kũndũ mĩtĩ-inĩ na kwarĩ ũtukũ. Nĩho ndaiguire nĩ njiguire heho mũno, ngĩambia gwetha mũrĩngĩti ndĩhumbĩre tondũ niĩ nĩ ngũgĩtigĩrĩire no ũkorwo nĩ heho njiguire. Ngĩambia gwĩciria nĩ heho, na rĩu ngĩambia gwetha mũrĩngĩti. Ndathiĩ kũgucia mũrĩngĩti ndarũmaga mahiga, ngarũma ngerecũ. Nĩho ndokire o ngĩriaraicaga atĩ ngĩũka ngĩmenya nĩma nĩ ngũkuagwo nĩ maĩ. Nĩho ndambĩrĩirie kũhoya, ngĩthaithaga Ngai atũhonokie. Na rĩrĩa ndahoire, nĩ ndahoire biũ ũndũ andũ a itũũra moigaga na mũtumia ũcio nĩ mũhoi, ũcio ahoete biũ. Na rĩrĩa ndahoyaga nĩguo ndonire toci o kũrĩ ũtukũ, ngĩona toci yamũrĩka mĩtĩ-inĩ ũguo, ngĩkira ngĩciria atĩrĩ, anga Ngai nĩ hĩndĩ oka kũngĩra. Rĩu ngĩkira toci ĩno nĩgetha ĩhĩtũke. Na rĩrĩa ndakirire ngĩigua mauga atĩrĩrĩ, ĩ gaka kana haha ona ũyũ mũndũ ũngĩ haha, ngĩmenya twĩ gũkũ. Na niĩ ngĩambĩrĩria kũmera ũkai mũndeithie. Ndetanire mũthuri, mũthuri ndĩ haha ũkai mũndeithie. Nĩguo mokire Makĩambĩrĩria kũnduta irima-inĩ rĩrĩa ndarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mandutire, nĩ ũndũ ũrĩa wandĩragia nĩ njuĩrĩ, tondũ ndamĩnyitire mũtwe ũguo, ngĩmera ndutai ici ngahunjie, na ngĩrehe thĩna biũ. Na rĩrĩa njuĩrĩ icio ndarutirwo, niĩ ngĩhorera na ngĩkoma. Nĩho ndakorerire rĩu ambulance nĩ yoka, onanga ndambire gũkuo nĩ ngari ya borithi, ngĩtwarwo center ĩ hau Maĩ Mahiũ, ngĩheo first aid, gũgĩtuĩka ndĩ mũrwaru mũno, ngĩtwarwo Naivasha, nĩguo ndatwarirwo na ambulance, ngĩthiĩ ngĩgĩthondekwo, ngĩthondekwo ngiuma hau, ngĩtwarwo thibitarĩ wa Kĩnjabi, nakuo ngĩthondekwo, ngĩinũka mũciĩ, ngĩikara thikũ 2, ngĩcoka Ĩtaki, na no thiĩte nginya Nazarethi. Na nĩ nyonete Ngai, nĩ tondũ no niĩ ũrĩa mũronaga e ũrĩrĩ, na no niĩ ndĩrahota gũikarĩra gĩtĩ, ngoiga Ngai nĩ ahotaga, na Ngai nĩ ohaga nguraro, na Ngai nĩ atiragĩrĩra, tondũ ithuĩ nĩ atuohete nguraro, na agatũtirĩrĩra, ona agatũhonia. Ũguo ngwenda gũkwĩra mwĩthikĩrĩria wakwa, nĩ wega kũũmagĩrĩria, nĩ tondũ Ngai ndarĩ ũndũ atangĩka. Na kaũndũ gothe kandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, atĩ gũtirĩ kairia ka i thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew, gũtirĩ kairia ka i kana ga ti ke watho-inĩ wake gatakahinga. Ũguo wathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ wega ũgaikara ta kiugo kĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ, ihinda rĩa kwĩrira nĩ thaa ici, nĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndakorirwo nĩ ũndũ ũcio, ndiarĩ na ithaa rĩa gwĩta Ngai, ona ndiarĩ na ithaa rĩa kũhera, ona thaa cia kũhonokia ciana ciakwa ndiarĩ. Ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũmenyane na Ngai, na ũikare na tigiti wĩ guoko, tondũ maandĩko moigaga ndũĩ mũthenya kana thaa, na ndũĩ ũrĩa kũngĩkĩa. Tondũ ithuĩ gwakĩte wega, na gwagĩtuka wega, no mũthenya ũcio gwakĩire ũndũ tũterĩgĩrĩire. Ũguo nĩ wega kwĩigua na gũikara wega, na gũikara ta maandĩko, na kũhingia uge wa Ngai. Thabarĩ-inĩ ĩyo nĩ mwakĩruzire andũ aigana ũna, including your mom in love. Yes. Maybe no twĩre how was the experience warĩkia kũ realize onokorwo we nĩ wahonoka, ciana ciaku igĩrĩ itirĩ ho, ciana icio ingĩ still igĩrĩ itirĩ ho, actually nĩ wa lose andũ ana. Ĩĩ. Yeah. Mũndũ ta mũndũ, mũndũ nĩ aiguaga ahinyĩrĩrĩka ngoro, na ũgathiĩ kwĩyũria kĩũria hihi. No nĩ ngocaga Ngai tondũ Roho Mũtheru njugaga nĩ atũrutĩire wĩra mũnene, tondũ ũhoro wa gwĩtĩkĩria Ngai mũtũrĩre waku, onake nĩ atonyaga agakũrutĩra wĩra. Rĩrĩa nĩ ndageragia gwĩciria tondũ niĩ ndierirwo hĩndĩ ĩyo, nĩ ndaikarangire thibitarĩ tondũ ndamenyaga kĩndũ Thursday. Na rĩrĩa ndamenyaga hĩndĩ ĩyo Thursday rĩ, nĩ ndaikaraga ngoria atĩrĩrĩ, korwo mami witũ e muoyo rĩ, angĩrĩ haha. Ngoiga nĩ ndĩraheo ũhoro wa Saimo, ngaheo ũhoro wa Gathoni, no ndiraheo ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Ngĩambia kwĩihũrĩria ngaiguaga atĩrĩrĩ, iroto iria ndanarota ngarota ngaigua atĩ anga nĩ, anga aya, anga nĩ makuĩte tondũ ndiraheo ũhoro wao. Ta mũndũ nĩ ũkũigua nĩ ũrahinyĩrĩrĩka, no wacoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ndona ũrĩa Ngai anjĩkĩte rĩ, ngaga kuona marĩa mathiru, ngaruta ũndũ mwega thĩinĩ wa ũrĩa mũru, tondũ kwarĩ na ũhoti Ngai atũnine, anine mũthuri wakwa agĩthiĩ gũkĩra, age kũninwo nĩ maĩ, aninwo nĩ thitima, ciana ciakwa ikuo na ithire ta acio mathirire, niĩ nguo ta atumia acio mathirire. Ngĩgĩa na ũndũ wa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ no ũnjĩkĩte ũndũ mwega thĩinĩ wa ũndũ mũru. Ũguo nĩ ndĩ na ũira wa kuga Ngai nĩ ekaga wega na nĩ egocithagia agĩka wega na agĩka ũru nĩ tondũ wa itũmi ciake, either emenyithanie kũna atĩ we nĩ Ngai, na ngoiga ndarĩ ũndũ atangĩka akĩgoca na akĩruta wĩra wake. Rĩu we wakorirwo mĩtĩ-inĩ? Ndakorirwo mĩtĩ-inĩ. Ĩ kana gaka? Kana gaka rĩ, karĩ kũndũ kũraihu. Niĩ nyonaga Ngai tondũ nĩ kũrahapenirie ũndũ ndĩragĩthiĩ nginya harĩa karutirwo. Kũndũ kĩanda-inĩ karorete rũĩ main gũitĩrĩrwo. Na nĩ wona kwarĩ ũtukũ, na nĩ ahota gũikio nĩ maĩ maya ma mũkuo. Nĩ arĩ kĩanda wakwa. Tondũ we watigire rĩa mũico ngĩririkana wamũnyitĩte ũguo. Ndamũnyitĩte ũguo rĩrĩa nderirwo na mũgambo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhonokia mũndũ amũrute guoko-inĩ gwake rĩ. Niĩ ndokũgũthwo ndagũthirwo tũkĩamũranio. Ũguo niĩ ndiacokire kũmenya mwana athiĩ kũ, kana gwathiĩ kũ. No nĩ ndaiguaga thĩinĩ wakwa ndakua atĩrĩrĩ, anga nĩ ingĩoiga mbu-ĩ, ciana ici ciakwa imenye kũrĩ ũndũ ũreka atĩa. Yani niĩ ndathire ona thamiri ya kuga nĩ ingĩoiga mbu ona magĩthikwo ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, makorwo mokĩrĩte. No rĩu nona gũkĩrema na gũkĩrema. Ĩ mũirĩtu nake? Mũirĩtu ũyũ rĩ, makumomoranirio na nyũmba na mũirĩtu ũcio ũngĩ. Tondũ niĩ ndĩ maĩ-inĩ itorĩtwo nĩ fahamu, nĩ ndaiguire tarĩ niĩ ndiũĩ ndaiguire tarĩ kĩ kĩamomoka. Mamomoranĩirio na nyũmba na nĩ ngocaga Ngai tondũ rĩrĩa ndĩrathire hau nĩ tũronire nginya bedroom ĩrĩa makomete yagũthĩtwo ĩkagũthwo nginya buru ĩgakuo. Na mũirĩtu ũyũ ohithanĩtio na thĩgĩngĩ na ndũ, agatwarwo kũ handũ o haraihu, agaikio handũ agathikwo ho. No Ngai mwega ndathikĩtwo mũtwe na ndathikĩtwo guoko, ona kana nĩ akomeirwo nĩ mahuti. Ũguo agĩthiĩ kũ rescue nĩ augaga atĩ agucagia akoiga nĩ araigua thĩgĩngĩ imũnyitĩte gĩthũri. Ũguo nĩ wĩra wa gũtinangia thĩgĩngĩ na kweheria indo nĩgetha arutwo. No Ngai nĩ mwega tondũ ndaunĩkire handũ, onokorwo nĩ atemengetwo, Ngai nĩ mwega oimĩrire arĩ o mũgima. Na ngoiga maandĩko marĩa moigaga atĩ gũtirĩ mahĩndĩ ma andũ a Ngai mangiunĩkanga, ndĩmahũraga mũhũri. Tondũ ithuĩ twagerire gatagatĩ ka mĩtĩ na ciana ici na mahiga manene ta nyũmba na tũtioinĩkangire tiga kũgũthangwo. Na nguraro Ngai no aragĩthiĩ ahonetie. Acio angĩ marutirwo kũ acio makuire ũkĩigua? Like my mom arutirwo na gũkũ kambi, arutĩtwo kũrĩa rũgongo kũu, tondũ nĩwona nĩ handũ tũrĩhaga kuma 150 kana 200, akĩrehwo nginya haha ndaraca ĩno ya Maĩ Mahiũ. My mom. Nake mwanake wakwa ona ndirĩ niĩ ndirĩ ndenda kũrĩrĩria arutirwo kũ na kairĩtu, no nĩ njiguaga matiakinyĩte na gũkũ, marĩ rũgongo na kũrĩa. Mwanake arĩ o compound athikĩtwo na tĩri biũ wa wĩra. Ĩĩ. Hey, mwanake athikĩtwo compound-inĩ? Athikĩtwo area, ndatwarĩtwo kũnene mũno na mũciĩ, no imbũrirwe oro kũu, ndatwarĩtwo kũraihu. Itũra rĩu nĩ gwakuirwo andũ aingĩ mũno. Wĩna arata wenyewe makuirwo? Ĩĩ nĩ aingĩ, nĩ imbaa ciakwa, andũ tũtũranĩtie mĩaka yothe na mararĩ arata akwa. Rĩu nĩ ũkona ta rĩu hau twakĩte hothe ũguo, atumia arĩa twakuirwo hau, tiga cũcũ ũmwe warĩ rũgongo rwakwa watigarire, atumia aya raini yothe mĩgũnda ĩyo yothe, ngwĩciria nĩ ũthiĩte kũu ũkona raini ĩyo yothe makuire atumia acio othe anini, no niĩ ndatigirwo, acio angĩ magĩkua. Ĩ kũrĩa ingĩthiĩ kũhoya cumbĩ njuge ndathiĩ kũhoya cumbĩ kwang'ania, hatirĩ mĩciĩ ĩyo yothe. Ĩĩ. Ndiũĩ inyuĩ nĩ mwahonokire nĩ sawa, no ndeciria ũhoro wa kana gaka ngarigwo kaĩ Ngai arutaga wĩra atĩa. Ngai andũ agima nĩ ndũngĩmũtuĩria. Makuire kokoigaga nĩ gũcuima gacuimaga. Nĩguo. Gagĩthiĩ atĩ gakĩnyitĩrĩra mũtĩ gakĩrũmana. Kariaria, rũgiri rwa kariaria, na nĩ ahatĩte cati kĩhonge-inĩ tondũ arĩa mamũhonokirie nĩ moigaga nĩ maiguaga mwana ũroiga nisaidieni ũanyitĩrĩire, na makoigaga nĩ monaga ũrĩa arahiũrio nĩ kĩguũ kĩa maũndũ macio magĩkuaga andũ. Mwana wa grade 1. Mwana wa grade 1. No niĩ njugaga nĩ mũraika, tondũ ndathoma maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa acandiraki maikirio kũrĩa, mwathani aroraga akona thũ ĩrĩa ĩ harĩa nĩ niĩ ngũthiĩ kana nĩ mũraika. Rĩu niĩ nyonaga Ngai arutire wĩra wake akĩhonokia mwana ũrĩa na njĩra nene, tondũ nĩ akuĩtwo handũ hanene kũrĩ andũ acio, na Ngai akĩmũhonokia na ndaunĩkangire handũ. We mũrori, nĩ ũhoro mũritũ mũno gwĩciria ũhoro wa ũndũ ũcio, nĩ ũhoro mũritũ mũno. He neighbor wĩ hau ũrarĩ na ngari nyingĩ na pick-up, rori, anga ndũrori ĩngĩ hana ya cukuru, tũragita, indo nyingĩ. Ndĩracirorire hau ndĩraigua it is too painful, na nĩnjũĩ korwo tuma studio producer nĩ angĩatuonia mbica tondũ twahũrire mbica. It's such a nĩ scenery ũtangĩenda kũrora maita merĩ, na haha gũtirĩ mũndũ ũngĩ blame. Maĩ macio ti mũndũ oigĩte ndemu, ti mũndũ oigĩte ndemu ta ĩrĩa ya Patereana gũkũ Corai. Koguo no na number 2 Nĩgetha mahiga macio makũrwo nĩ maĩ macio rĩ, force ĩrĩa yokĩte na maĩ macio yokĩte na nĩ maĩ mathire handũ haraihu mũno na force ĩyo. Mũno. Actually ta maĩ ma gũtũmwo. Niĩ ndĩrarora ngona ta tarĩ mbura ĩrĩa yaurire hĩndĩ ya Nuhu. Tondũ maĩ macio force ĩyo yothe ĩkaruta mahiga na kuu rũgongo ĩgoka ĩkamatwara nginya ngurumo ĩyo yothe ĩgacoka ĩkamabanga na raini rĩ, na mangĩ makomeire nginya nyũmba rĩ. We nĩ ũhoro mũritũ. Nĩguo. Ndĩrona nĩ ũrikavĩte na nĩ kũrika story ĩngĩ nĩ nginya nĩ warutĩtwo mũthanga nda mũingĩ mũno. Nĩguo. No Ngai nĩ athiĩte na mbere. Ũraigua atĩa rĩu? Ndĩrathiĩ rikabĩte na Ngai no anjĩkĩte wega. Thaa ici nĩ kũ gũtigarĩte? No iru rĩ haha rĩturaga rĩrĩ. Ta rĩu ũguo tũikarĩte, ingĩikara ũguo rĩgũcoka rĩimbe. Rĩimbie. Ndakoma rĩrare rĩgĩtura. Ngĩthiĩ na magũrũ ũguo rĩu ingĩriuna mũno nĩ rĩturaga. Ona gũskuti ndingĩskuti. Aca. No Ngai nĩ athiĩte akĩnjĩkaga wega. Na nĩ ndĩraigua nĩ rikabĩte. Tiga no harĩa ũraigua rĩera rĩu nĩwona nĩ ũndũ wa heho rĩ. Ũguo ndakĩrĩ rĩ. Nĩ njikaraga rĩu kũngĩgĩa heho. Nĩ njiguaga rĩu ningĩ nĩ ndarwara ngarigwo kana nĩ rĩera itakĩrĩ ndĩra adapt. No nĩ rikabĩte Ngai nĩ andeithĩtie. To hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakĩrĩ ũrĩrĩ ithe ndikaire thĩ. Ngona Ngai no aranjĩka wega. Ngai no aranjĩka wega na no arathiĩ ahonetie. Na ndĩraigua ona kũu gũtigarĩrĩire no gũkũhona. Ĩĩ. Nĩ weciragia he mũthenya ũgekorwo ũgĩikara rũnji? Ndirĩ ndeciria. Aca. Ndirĩ ndeciria mũthenya ona ũmwe. Aca. Nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ ũrerĩire Ngai thutha wa gũkũhonokia? Kũhonokia? O kũmũtungatĩra itarĩ na itherũ. Ĩni. Tondũ arakĩndigirie gĩtũmi-inĩ gĩa kerĩ. Korwo gĩtũmi-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩrathirĩte ndingĩracokire. No rĩu mwathani nĩ kũrĩ wĩra arenda ndĩmũrutĩre ũrĩa ndĩrĩ ndĩkũruta. Ona korwo nĩ kwĩigĩte tũrera na mũthuri wakwa tũngĩthiĩte mũno kwanĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Na kwanĩrĩra gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Na kuga Ngai ũyũ nĩ wa ma, kwĩ wega na kwĩ ũũru. Atĩ no nginya agocwo. Mũndũ wonaga ta gũtarĩ Ngai, mũndũ wĩciragia Ngai ndarĩ ũndũ ekaga, ũngĩmwĩra atĩa kumana na scenario ĩyo? Harĩ we nĩ ta movie. It's like a movie. Nĩ wona gĩkuũ gĩũkĩte gũkuoya na gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ ũkĩ welcome ũrĩa gĩkenda gwĩka nawe. Na nĩ ũtukũ, ndũrĩ mũndũ ũngĩgũteithia tondũ arĩa angĩ marenda gũteithio. Nĩwe wiki na Ngai waku. Nĩguo. Ngai eke ũrĩa arenda nawe. Ũngĩra mũndũ wĩ haha atĩa? Ingĩenda ndĩmwĩre kwanja watuona ũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai tondũ ithuĩ twĩ matigari na nĩ tũrĩ na ũira nĩ kũrĩ Ngai tondũ korwo gũtirĩ Ngai ithuĩ tũtingĩrĩ muoyo na korwo gũtirĩ Ngai tũtingĩrahihia tondũ ithuĩ ũrĩa tuonire tũroiga nĩ kũrĩ Ngai na egũtũre Ngai tondũ ithuĩ nĩ tũmuonete agĩtũhonokia na agĩtũruta magego-inĩ ma mũiyũro. Nguga mũndũ amenyage nĩ kũrĩ Ngai ena gĩkeno o ũrĩa ũrĩ ũtambũrage thĩinĩ wa ngoro nĩ kũrĩ Ngai na watambũra nĩ kũrĩ Ngai no arĩgwĩkaga wega tondũ Ngai aroiga kana nĩ atĩa o harĩa ũrĩ kana nĩ situation ĩ kana nĩ kũrwara kana ndũrĩ na ngima kana ndũrĩ na mũndũ ũrakwenda nĩ wega gũtambũraga Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ watuona ũmenyage nĩ kũrĩ Ngai ona ũrĩa ũtetĩkagia athiĩ ngiraũndi hau atuona oigage nĩ kũrĩ Ngai tondũ andũ aya harĩa moimĩte no twĩkĩre ũira tondũ mahiga-inĩ macio ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũrathiĩ ageciria kwĩ mũndũ woimire mahiga-inĩ na mĩtĩ no ithuĩ twoimire gatagatĩ-inĩ ka hatĩkano-inĩ ĩyo ka maĩ mahiga na mĩtĩ na mĩtĩ na turathi cia nyũmba na mabati na nĩ ũtukũ na ng'ombe ciene na ng'ombe citũ na nyamũ gwetha muoyo na nyamũ na mabati twahĩtanaga nginya na ngui iria ciakĩrĩ itũra na andũ na ngĩma na nũgũ twahĩtanaga ithuothe o mũndũ akĩrĩra muoyo wake na nyoka iria cikĩrĩ mahiga-inĩ na itiatũrĩire na Ngai akĩreka tũhĩtũkĩre na tumĩre ũguo nĩ tũroiga warĩ na indo ciothe ciothe ndũrĩ kĩndũ we wagĩte ĩhĩ. No hĩndĩ ĩyo ndwarorire nĩkĩ watiga nginya mbia ciarĩ nyũmba. Aca, ona gũtiarĩ na kũririkana. Indo cia thĩ. Mũini wa rwĩmbo aroigire atĩ nĩ tũhĩtĩirie Ngai tondũ twamũhoyaga atũhe indo, agĩtũhe rĩu nĩcio tũrahũthĩra kũmũconorithia. Gũtirĩ kĩndũ wĩ ũtararĩ. Aca. Mĩbabaĩ ũrahandĩte ĩrĩa yothe ũrenda. Nĩguo. Apple, ng'ombe irarĩ cia ngirĩndi, ngari ĩrarĩ hau, mũciĩ mũthaka, no kairigĩra. Actually almost ngũci nĩ ĩka. Nĩ indo icio ciothe ciahatirwo ciothe within seconds. Nginya arĩa ũkĩhatanĩrio nacio. Ciothe. Nĩkĩ kĩega thĩ ĩno? Gũkũ no mwathani, no kwenda mwathani na ngoro, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Koherethu arorire maũndũ mothe akĩmabara wega, akĩona gũtirĩ ũndũ ũkĩranĩte na kũrĩa na gũkena, akiuga kĩndũ kĩrĩa kĩa goro no kũgĩa ngwatanĩro njega na mũkũmbi. Maũndũ maya mangĩ aroririe akĩona nĩ ma tũhũ, tondũ ona maandĩko maroiga atĩ igũrũ na thĩ nĩ igathira. Ũguo na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo na twĩhaĩire mũthenya wa mĩthenya no igathira. Na ndwecirĩtie nĩ igũrũ rĩrathira kana nĩ thĩ ĩrathira, nĩ ihinda rĩrĩa kinya tũgĩrwo. Ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ithe ndũiguaga maandĩko makiuga atĩ mũini wa rwĩmbo akiuga ũkahobanĩrio hana atĩa? Ithaa rĩa kũhobanĩrio gũtikoragwo meciria macio. Ona kũigua guoya ũikaraga ta mũndũ we wĩna koma, we ũteciragia. Tondũ niĩ ndiekire mathabu atĩ rĩu nĩ ngũkua anga nĩ ngwĩka atĩa, ndaikarire rĩu niĩ rĩu nĩ ndeterera o ũrĩa kũrĩ. Gũtirĩ kũhoya, gũtirĩ gwĩta Ngai. Ũngĩahotire kũhoya? Gũtirĩ gwĩta Ngai, gũtirĩ kũra, ndarũgamire ceni na ngĩaga wĩcirio ũngĩ ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhobanĩrio. Tena agĩũka ũtukũ. Agĩũka ũtukũ kwĩ nduma, agĩũka kũhingia make. Ĩrigwo angĩgoka kwĩna mbura rĩ, gũgathiĩ atĩa? Tondũ gũtiarĩ na mbura. Maandĩko moigaga twĩhũgage, gũtikanakorwo kwĩ mũthenya wa heho kana kwĩna kĩ, gũtikanakorwo mũthenya, tũhoyage mũthenya ũcio gũtikanakorwo na heho kana mbura, na tũhoyage tondũ andũ arĩa magakorwo na mahu hĩndĩ ĩyo nĩ makona thĩna mũingĩ. Nĩ maandĩko moigĩte ũguo, tũhoyage mũthenya ũcio. Na ndĩciragia hau ĩgĩtarĩrio ũguo ĩkoragwo ndiũĩ wega, no nĩ ndĩciragia nĩ tondũ kana kau ũkuĩte ko nĩ innocent, koguo we no ũtigwo. Rĩu nĩ imagine gagĩthiĩ we ũtigwo. Aca. Ndinahota ku understand, nĩ kũgeria geragia kũhũra mbica. Tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kanitha. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, o ũguo toĩ rĩ, ũkaninwo ũguo. Ũguo kaba ũrĩa ũmenyete ũhoro ũyũ, kaba we ũranjigua we. We ũraigua nĩ kũrĩ na kwĩrira we. Warega ũkaninwo ũguo. Nĩ maandĩko. No andũ maronire mwahonoka mwena because Ngai harĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mũhonokie inyuĩ erĩ. Kĩnene. He would have chose ona inyuĩ mũthiĩ. Ndakwĩra. No ũyũ agĩciria rĩu Simon wakwa nĩ athiĩ. Ndamenyaga mũtumia wake ma. Ngai no ekũmũricabe. Oni. Tanjĩra. Koguo ndikana we ũrerorera nĩ ũrona. Tondũ naye korwo ndĩ wa maĩ mahiũ tondũ ngwĩciria ingĩambia gũthoma kanyu. Andũ ĩ nĩkĩ ũrathaka andũ erĩ matigĩtwo magĩkũhunjĩria. Matirakũhunjĩria na gwĩcirĩria. Matirakũhunjĩria testimony cia Bibilia. Kĩrĩa wenyewe maronire. Nĩguo. Na nĩ kwĩ ng'ano ciaragio ũkaigua tarĩ ci ng'ano. No haha nĩ ũrĩa maronire me ũndũ-inĩ ũcio. Nĩguo. Rĩu tũrĩhunjagia ũrĩa tũĩ. Ũhunjĩirio nĩ mũndũ ũkuĩtwo na mahiga, agakuanĩrio na nũgũ na nyoka na ndũ ciothe, athare muoyo wake hau. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩguo. Na ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai nĩ atĩ ihinda rĩu rĩakinya nĩ nĩ ta batoni ĩhihinyagwo, tondũ ĩyo nĩ ta batoni yahihinyirwo, wa gũthiĩ athiĩ, wa gũtigara atigare. Etagwo mũraika wa gĩkuũ, ndarĩ itherũ, ethaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ. In fact ũngĩthiĩ itũũra rĩu nĩ mahiga matheri na mbĩrĩra. Ndũgathake na Ngai. Yani Ngai agakuoya na indo iria wĩtĩaga nacio ciothe, kĩratũ kĩega, Sunday best njega, nginya gĩcũhĩ, everything, mĩbabaĩ mĩra, you know, ndĩragĩ kũhũra mbica ya mĩbabaĩ ĩyo, tondũ mĩbabaĩ ndĩeheraga ngiri niĩ ngahũra mbica ya apple ĩ ng'ombe ndĩronire hau macia ngiri ndi thakai. Mama agakuoyanĩria nacio ciothe. All is vanity. Na atigwe Ngai. Mwana ũyũ aranjĩraga atĩrĩrĩ, nĩndamũgũrĩire toy, nĩrarĩ na baithikiri, twanjĩra mpaka toy yangu ile Prado, tondũ ĩrarĩ toy no nĩ Prado. Toy yangu ilienda, baiskeli ilienda. Rĩu one na kĩeha mũno tondũ nĩ aikara agĩciragia indo icio kona rĩngĩ nĩ akira akũra Prado yangu ilienda. Aikara ũkaigua baiskeli yangu ilienda, ngakĩmwĩra yũmĩrĩrio na Prado ya baba nĩ yathire na indo ciakwa nĩ ciathire. Ngamwĩra agĩe na hinya nĩ tũkũgĩa. Ona nĩ ũramuonia ngari yaku ĩcurĩtio kũndũ igũrũ. Ndĩ onete mũno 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 mũno. Koguo na Prado yake yathiĩ ya ithe nĩ aramĩona ĩcurĩtio kũndũ igũrũ. Ona yakwa no ndĩragĩtwarithie ndĩ ndĩagĩthire twĩyũmĩrĩrie nĩ Ngai ũcio ũratũhete icio rĩ no egũtũhe ingĩ. Tonake ararĩ na Prado toy nene ĩrarĩ ya remote arati ĩraigagwo kwanja guoka ciana arathiĩ akamĩhitha ndĩkae gũthũkio. Rĩu ndĩagĩthire na maĩ. Rĩu tũrathiĩ akanjĩra na Prado yangu ngamwĩra sasa hiyo ilienda na maji. Ndĩrahũraga mbica korwo ndarĩ gũkũ ĩ ndarĩ kũu ĩ hihi nĩ ingĩathire kana nĩ ingĩathire nĩ wega kũhũra mbica ĩyo. Ta imagine ũkorwo wararĩte kwa mũhunjia we ũngĩrĩha haya kĩũria tũtue nĩ wathire ũngĩathiĩ ũhana atĩa? Kwa Ngai kana gwa Caitani. Ukai twahonoka rĩ athiaga bara akĩũragia andũ ũkĩrĩ onake onaga andũ othe ta mahonoka. Ĩĩ o mũndũ othe akĩonire mũndũ ĩ ũrĩ onake rĩu we wĩ nake tũtue nĩ oka ta thaa ici niĩ in fact kumana na scenario ya maĩ mahiũ ĩratũmire nginya handũ ruo na ndĩ building-inĩ ndĩraigua ndĩna wasiwasi tondũ no one kĩmwatũko o rĩmwe. Ndaiki kũmenya nĩ mũngĩrakirie mwĩcirie atĩ maĩ no mamweherie hau. In fact nĩ ũramakaga mũno ũkuĩtwo nĩ Ngai tondũ ũrona gĩkũ ta kĩngiuma barabara. Ũkanja nĩ barabara ĩno ya maĩ mahiũ ĩ matũrera maingĩ wĩ gatagatĩ wa tũrera na thutha na mbere ũkona gĩkũ ta kĩngiuma hau. Ngai gĩkoka na njĩra tofauti mũno. Rĩu nĩ wega mwĩroreri wĩikare wĩharĩirie tondũ ma ndũkahota kũhoya. Mũtumia ũyũ ndangĩahotire kũhoya ndagĩka icio. Mũtungatĩri kĩmako kĩrĩa arĩ nakĩo ndangĩahotire kũhoya no ona angĩahoire ũgehonokia aya. It was too late. Kĩrĩa ahoete gatene nĩkĩo kĩahũthĩkire. Koguo kĩrĩa gĩgakorwo ngoro yaku kĩu nĩkĩo ma kĩu nĩkĩo ũgathiĩ nakĩo. Kĩũria ũgathiĩ atĩa? Nĩguo. Na tondũ ndamenya haha hatikwaga andũ mekũhonoka mũtungatĩri wĩharĩrie. Haha nĩ ũkũhoera andũ tondũ nĩ mekũhonoka. Ona ira nĩ ngũrire nĩ kũrĩ marahonokire. 69. Wow. Yeah. Andũ aya njũkie nao moiga ta mũngĩhonoka nginyĩria hau. Akorwo maumĩtie ngoro ta Firaũni coke. We, nĩ ũtũkũhonoka? Okorwo nĩ ararĩa maica. Nĩ wega njũkĩre ciugo icio njuge ũũ. It is high time mũkristiano wothe kwĩyũria, are you ready? Ĩno itũũra igima nĩ kuga ona akorwo warĩ kuo ũngĩarĩ o hau. Koguo nĩ oka oya itũũra, koguo oya mũhonoku na ũtarĩ mũhonoku. Oya mũndũ wĩ tayarĩ na ũtarĩ tayarĩ. Yes. Ũguo nĩ kuga wĩikarage wĩ tayarĩ. Nĩguo. Ndĩracokeria Ngai ngatho na ngagatha Ngai nĩ tondũ kuma rĩrĩa ndaĩire rũgano rwa Reverend Mwaura na ndĩraĩra rũgano rwa mũtumia wake nĩ tuonete Ngai na maitho. Wa mbere kĩama no wa mbere he kĩama kĩa mwana ũyũ tondũ rĩu e cukuru no na no ũramũthomithia. Mwana ũyũ rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa gũtangathwo through Barothi wa Thayũ TV, mwana ũyũ rĩu e cukuru nĩ aragĩire na andũ mekũrũgama nake nĩgetha athome. Na nĩ kũrĩ ona angĩ mararia ũhoro wa mũirĩtu onokorwo gũtirĩ kũragĩrĩra na no tũreterera mwathani. Koguo nĩ tuonete Ngai kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũgano rũrũ nĩ tuonete Ngai mũnene. Na thengio kũrĩ ũcio ũrerutĩire mwana ũyũ athomere cukuru yake. Yes. Ngai amũrathime mũno makĩria. Amen. May God bless you so much. Amen. Kuma hau ningĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũma mbeca. Yes. Tondũ nĩ ndagwetire ngiuga ũrĩa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgwĩka. Ngai angiuga twethe handũ tũmakĩre. People are ready makoretwo makĩnjũria day in day out. Ngoretwo ngĩũria Barothi ũrona atĩa ũrenda atĩa mũhunjia ũrenda atĩa nake na he mũrutwo akwa twaria nake thaa ici ũratũsupportire hwaĩ tondũ he mũirĩtu ndĩrateithagia hwaĩ oime thibitarĩ na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ oimire thibitarĩ by the way mũirĩtu ũcio nĩ arutirwo thibitarĩ na nĩ njũĩ maũndũ macio tũgũcoka twarie rĩta but nĩ oimĩte thibitarĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo andũ arĩa tũrarĩ nao ira tũgĩcangĩra mũirĩtu ũcio nĩ aroimire thibitarĩ. Rĩu nĩ mũkoretwo mũkĩũria twĩke atĩa na mũtungatĩri na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere Nĩ mekuma gũkũ lodging, that is number one. Na actually kuma kwao kwa lodging ngwĩciria gũkwambĩrĩria gũbangwo kuma mũthenya wa rũciũ, mũtungatĩri. Ĩĩ, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega, tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ marageria gũ-facilitate maũndũ macio mothe. Na ona kũrĩ andũ makoretwo makĩnjũria, by the way, he mũndũ still ũranjũrĩtie, no rĩu nĩ wega gũkĩmera atĩ angĩkorwo nĩ ũrendaga gũteithia mũtungatĩri, na nĩ njugaga ũndũ ũmwe, kĩrĩa kĩratũma ngue ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ akoragwo anyitĩrĩire ng'ondu nyingĩ mũno, na mũtungatĩri agĩikara lodging akĩhunjĩria mũndũ ũraikara gwake, na mũtungatĩri e gũkũ tondũ ndarĩ na wĩki nĩ ũndũ wa ũrĩa kwahanĩkire, tũtingĩkorwo tũkĩhunjia. Ĩkĩu tikĩo, ĩyo tiyo injiri ĩrĩa njega. Na rĩu koguo niĩ no nyende mũtungatĩri ehe wambere ambe ehere lodging, na number two tũmenye harĩa egũthiĩ kana nĩ hegwakĩrwo, tondũ no tũhote gwĩka ũguo twĩ Barũthi wa Thayo TV. We have done that before and I still know that even now we can do. Ndikũnoga nĩ gũka barabara ĩno ya Maĩ Mahiũ, tondũ ona ngĩthiĩ Nyandarua no ndĩrathiĩ na ndĩrarĩkia kũrĩa kũngĩ ta kwa Hiram na kũrĩa Kamuru na kũrĩa gwa Virginia na kũrĩa kũngĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ koguo no nyende ũtungatĩri ũtwĩre nginyagia thaa ici andũ magũcapotete na mbeca cigana. We mwĩroreri wa Barũthi TV, no nyende kuoya mweke ũyũ njuge Ngai akũrathime, nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa news kana hĩndĩ ĩrĩa twarekereirio kana tũkĩruta wĩra witũ, nĩ hotete kuona biũ biũ nĩ tũhetwo kĩande gĩa kũrĩrĩra, tondũ itũra rĩrĩa Maĩ Mahiũ nĩ iritũ, ona andũ makĩendaga gũteithia gũkũ gũkoragwo kwĩ riũa, most of the time nĩ kũndũ dry. No nĩ nyonete ũteithio mũingĩ mũno kuma kũrĩ andũ na nja, na nĩ tũhotete gũteithio na ciringi 550,000 iria ciĩtĩte nĩ kwĩrĩrwo njĩrĩirwo. Already nĩ ndũmĩirwo 550,000, na nĩ ndaiga Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa gĩko kĩu gĩa tha. Wow, thank you so much. Na no wega gũkiuga atĩ nĩ ngenaga nĩ tũkwarĩtie na mũtungatĩri, na in fact ndirakoretwo njarĩtie nake, no ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno makĩria twakorwo twarĩkanĩra nake. Ngai akoragwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na rĩmwe na rĩmwe maũndũ ta maya nĩ mekĩkaga nĩgetha still Ngai akuonithie ndaragũtigĩte, agakũgereria kĩndũ ta kĩu, akamba agakũhonokia, agakweheria mũthiro-inĩ, agagũtigĩria ciana ũrĩonaga ndũkoige atĩ ciothe nĩ aninire, na agacoka we mwenyewe akamenya harĩa ũgũthiĩ gũikara. Koguo nĩ mũtũmĩte 550,000, na nĩnjũĩ no mũrathiĩ na mbere na gũtũma. Producer nĩ gwĩkĩra namba hau screen-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo mahũrĩire thimũ, na nĩnjũĩ nĩ ũhũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno mũno makĩria. Mami witũ nĩ ahũrĩirwo thimũ nyingĩ, na nĩnjũĩ no gũthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo, na nĩnjũĩ Ngai enda mũthenya wa rũciũ nĩ mũkoima gũkũ nĩgetha mwambe mũingĩre handũ hatarĩ lodging, handũ ũrĩhoyaga ũkaigua nginya breakthrough. Njũĩ mũtungatĩri gũkũ ndũngĩhota kũhoya mũno tiga nĩ ũkĩrega gũtwĩra rĩ, nĩnjũĩ nĩ ũraigua he kũndũ ũtaratuĩkania. Ndirakinya harĩa tũkinya. Ĩĩ, koguo ta makane mũtũmĩte 550,000, na don't forget ndĩna 13,000 ndũmĩirwo haha, koguo no ngũgũtũmĩra 13,000, koguo nĩ ngũgũtũmĩra. So nĩ njũĩ andũ aitũ no tũhote gwĩka kaũndũ tũngĩcoka kũririkana. Ĩĩ, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkwĩrana na mũtungatĩri twethe mburoti gũkũ, mburoti ĩtarĩ ya goro mũno makĩria, ĩ handũ hega. Kanitha ũkoragwo ha? Wĩ gũkũ taũni thĩinĩ. Ũkanitha wĩ gũkũ taũni thĩinĩ, hihi handũ hatarĩ haraihu, kĩea probably kĩngĩrĩ njĩra between 1 million to 1.5, tondũ cia gũkũ iria ikĩrĩ prime cikĩrĩ na goro hanini. Na hihi tuone ka he nyũmba tũngĩhota gwaka, at least mũkorwo mũtirakombora, umage haku ũgĩthiĩ kũhunjĩria andũ aku, nĩgetha still ũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ Ngai arekire ũndũ ũcio na gĩtũmi, atĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aragũthagathagĩra, harĩ ũndũ ũngĩ Ngai aragũbangĩra, na Ngai ndekĩte ũguo agũconorithie. Nĩ njũĩ thaa ici nĩ ũrona ta ũragerera gĩconoko nĩ gũkorwo ũrauma lodging, no wahotire kũhunjia Sunday? Ndahunjirie. Wahunjirie. Onokorwo no gũthiĩ na mbere na kwĩkĩra hinya. Ĩĩ, rĩu koguo na nĩ njũĩ no mũrekwo counseling. Ĩĩ biũ. Ĩĩ, especially nginya ciana ta ici, akorwo kũrĩ andũ marabatara counseling nene nĩ ciana ici, tondũ ciana nĩ iroraga ikona ũrĩa iraikaraga na ũrĩa iraikara thaa ici, ikarigwo igakinya hau rĩ. Koguo producer nĩ ekĩra namba hau, namba nĩ 0724511057, nĩyo ĩyo. 0724511057, ĩkũruta Stephen Mwaura Wakang'u kana Stephen Wakang'u. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka mwĩroreri, niĩ ngũkwĩra ũthiĩ na mbere na gũtũma kĩrĩa ũratũma hau. Mbeca icio iroka cingĩrĩte bengi. Wona watũma Iraingĩra thimũ yake nake agaci transfer bengi immediately. Na mũtungatĩri nĩ oĩ nĩ twendete transparency na nĩ njũĩ kĩu ti kĩndũ hihi kĩngĩkorwo gĩ kĩritũ harĩ we, nĩ tondũ nĩ arenda onake mathiĩ handũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ ũndũ wothe nĩ ũkũhotekeka. So mũtungatĩri nĩ njũĩ tũtingĩremwo nĩ gwetha mburoti na ĩkorwo wĩ hau no tũhe mburoti no ũgĩtwĩre nĩ no ũkorwo wĩna kamũgũnda kana gaburoti area ĩno ya maĩ mahiũ uge barũthi tũtingĩaga kamũgũnda hau ĩ kana tũtingĩaga gaburoti reke tũhe ndungata kũhe ndungata ya Ngai reke ndĩmwĩre nĩ kũhanda tĩri-inĩ mũnoru. Wona ngĩ sacrifice rĩu ndoka rĩa kerĩ na akorwo nĩ tũgwaka nĩ ngũkanga. Nĩguo. Can you imagine we nĩwe watũma ngaingĩra maĩ mahiũ niĩ ndirĩ ndagera barabara ĩno ya maĩ mahiũ njiguaga ĩ jamu mũno sinjawaipitia rũgano rũrũ rwaku rũrũ we nĩwe watũma ngaingĩra maĩ mahiũ niĩ ndirĩ ndagera na gũkũ na ndĩciragia he hĩndĩ ndokĩte tene mũno campaign ya John Mututho he hĩndĩ arĩ my boss former MP wa Naivasha koguo nĩ twokĩte na gũkũ no niĩ ndingĩririkana ona kũrĩa twagerete rĩu nĩguo ndĩrokire maĩ mahiũ ngĩĩmenyaga. Koguo niĩ nĩ ngũcokeria ngatho andũ acio merutĩire na njĩra nene magatũma mbeca icio 550,000 na andũ acio makoretwo na wendi ũcio wa ũkorwo ũgĩthama gũkũ nĩ athuri aingĩ mũno makũhũrĩire na athuri mũthiĩ na mbere na kũhũrĩra mũthuri mwenzenu na atumia mũthiĩ na mbere na kũhũrĩra thimũ mũtumia mwenzenu momĩrĩriei mekĩrei hinya mũthuri anate indo ciake nĩ abataraga kũũmĩrĩrio. Leave alone maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mũthuri wa Neyaka agakinya handũ ha nĩ gũteithia arateithia araadaptĩte nginya kana ona ti kamwe ithano araadaptĩte ciana ithano, so you can imagine. Koguo ona heo ndetĩkĩrie gũikara na indo icio wike nĩ arateithagia rĩu. Koguo Ngai abata rĩu nĩ hĩndĩ Ngai egũkũrĩha nona kũu ũrateithagia nĩ hĩndĩ Ngai egũkũrĩha. Na niĩ nĩ njũĩ andũ aya maranjindũrĩra haha nĩ andũ me ngoro njega na tondũ nĩ moĩ ndirutaga wĩra wa kũhunyĩrĩra na tiga nĩ kũmwe twanathiĩ ũgakorwo na andũ marakĩmenya mũno ndĩrateithia. Ndirutaga wĩra wa kũhunyĩrĩra niĩ ndirete kũhunyĩrĩra wĩra nyendaga kũruta wĩra mũtheru tondũ assignment ici Ngai atũheaga akũheaga ũrute wĩra wa gũteithia tirĩ ndĩrateithĩka nĩwe ũrateithĩka koguo ndoka gũgũteithia nĩwe ndĩrateithia nĩgetha ũteithĩke. Na rĩu koguo wendi wakwa nĩ korwo tuona handũ honekane tũhagũre na twake mũciĩ mũhunjia aingĩre athiĩ na mbere na kũhunjia Ngai. We nawe ũgũchip in ũndũ-inĩ ũyũ wahanda tĩri-inĩ mũnoru na ndũrĩ hĩndĩ ũtakagetha. In fact kĩu Ngai aragitĩrire kuma kũrĩo nĩ njũĩ megũthiĩ magĩgĩtambagia. Andũ arĩa mũrĩigagĩrĩra moko na arĩa mũrĩhoyagĩra Ngai arĩmagitagĩra kuma kũrĩ mĩthiro ta ĩyo kuma kũrĩ maũndũ ta macio maramũkorire tondũ kũhonoka kwanyu nĩ kuga tambũrũkiai moko mwĩre andũ aya no ndĩmahonokie merire. Koguo mwĩre kĩhoro kĩnene mũno makĩria na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndatangatha atĩ nĩ ngwaka gwaka nĩ ngwaka na rĩu koguo twethe kĩa kĩonekana mũthiĩ na mbere na gũtũma ona tũtonete kĩa nĩ tondũ kĩu kĩraingĩra nĩkĩo tũkamba kũrĩha gĩta deposit ya kĩa. Kuma hau wona kĩa kĩonekana tũke tũkĩhoere nĩ ngwetha mũtungatĩri ũmwe onokorwo nĩ Reverend Kefas tũgoka nake gũkũ nĩ mwĩre rĩu rĩ gũtuĩkaga ndikana mũgĩkũyũ oigire kĩnyũthi ndeyenjaga tũke na Reverend ahoere kĩa kĩu anoint Reverend mwenzako na tũrarĩ tũke nake tiga nĩ harĩa njũkire mũthenya wa Friday na nĩakona deliverance oke ahoere na twambĩrĩrie thabarĩ ĩyo. Nĩ njũĩ nĩwe kũnyitĩrĩra hunjia na nĩ njũĩ nĩ egũkũnyitĩrĩra. Aya, that one I'm sure. Koguo Reverend Kefas harĩa ũrĩ nĩ ndĩragũbatara wona kĩa kĩu kĩonekana nĩ tũgoka nawe nĩgetha ũkĩ anoint na nĩgetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno. Mr Maina wa Maryland thabarĩ ĩno no nginya ũkorwo ho tũrute wĩra ũyũ wa Ngai na andũ arĩa angĩ othe moĩ mũrata ũrĩa wakwa ũratũnyitĩrĩire wĩ kũrĩa US harĩ mũrata ũngĩ wa Julia wakorwo anjarĩria na ndendaga onake kũgwetwo nĩ ekugĩte menye size ya nguo ĩrĩa wĩkagĩra size 46 ngwĩciria nĩ ũkũnyandĩkĩra handũ ndikae kũriganĩrwo kana ndĩmũ link ũgĩe na namba yake no nĩ ngũmũria kiuge kana ndĩmũhe namba yaku mwaranĩrie kana ũrĩa gũkĩnjĩra nĩ tũkwaranĩria nake nĩ ekugĩte ũguo. Na mũndũ ũngĩ ũngĩigua nĩ ekũoba bamĩrĩ ĩno na kĩndũ kana nĩ gĩtanda kana nĩ mũkondoro kana nĩ mĩrĩngĩti kana nĩ nguo indo ciao ciothe nĩ ciathire indo ciothe ciao nĩ ciathire. Koguo kĩrĩa gĩothe ona ũngĩkoiga barũthi mwarĩkia mũciĩ nĩ ngaheana ng'ombe ya grade o ta icio ciũrire kĩrĩa ũkũiguithĩka Ngai witũ agũkũhotithia gwĩka Ngai witũ arogũtongoria ũkĩrutĩra. Ũndũ ũmwe niĩ ngũkwĩrĩra ũgũkorwo ũkĩhanda tĩri-inĩ mũnoru ona niĩ ndingĩnoga nĩrakinyĩte handũ nganoga ngoiga ndigakĩra mũndũ but ndĩrakuithirio mũrigo ũyũ ndĩraigua ca Nĩ ũkũririkana rũgano rũu rwaku nĩgetha ndĩrũĩye. Ndonire ga video Facebook. Ngĩra mwanake wakwa wĩtagwo Kevin etha namba ĩyo, nake within few minutes nĩ onete namba na ngĩkũhũrĩra na ngĩcoka ngĩkũhũrĩra. Koguo niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai e ũndũ-inĩ ũyũ, na nĩ njũĩ gũkũ nĩ mũroima wa mbere. Mũthenya wa rũciũ tũkambĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩa mũkuma gũkũ, na kuma hau tũgerie ũrĩa tũkũmũsettle na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, na mũndũ wothe ũĩ no ahote kũheana kĩndũ o gĩothe atwĩre oro rĩu tene. Ĩĩ, gũkũ nĩkuo kumaga he nyamũ kĩrĩa mũthanga tũgĩra gũkũ wĩtagwo vumbi, ũrutagwo gũkũ maĩ mahiũ. Nĩ ndĩramenya matirio nyingĩ tũtikwaga gũkũ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ wendagia matirio, no tũtwĩrĩre. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no tũhoe gũtũhe rori ya mahiga na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgũbatara. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩna mũgũnda rĩ, nĩma nĩ tũgwetha kĩa. No kũngĩkinya wĩna mũgũnda no ũgĩtwĩre ĩ, tũrore harĩa ũrĩ, tũrore kana nĩ hega ĩ, twakĩre mũtungatĩri. So this is a journey na nĩ twamĩambĩrĩria, na oguo Ngai ararekire tũmenye nĩ tũbataire gũikara twĩharĩirie. Reke tũnyitĩrĩre andũ aya. Ĩno nĩ part ĩmwe ya maũndũ marĩa hihi tũngĩgerio namo. Ĩĩ, koguo niĩ nĩ ndĩharĩirie tũrute wĩra ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrutĩka kwa hinya wa Ngai, na tũtienoga. Na andũ aya akwa nĩ ndĩmeraga ũguo nĩ wĩra no nginya tũrute hamwe nao, nĩ tondũ Ngai nĩwe watũheire wĩra ũyũ. Na akina Gladys na arĩa angĩ othe, akina Tabitha, mwĩtĩkĩre tũrute wĩra. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mekũnjĩ, nĩ ngwĩrĩte nĩ ndĩroka, na moima tayari, na arĩa marĩ kũrĩa TikTok na arĩa angĩ, akina Lisa, akina Esther, akina Paris, acio othe. Ta rĩu mũthuri mũrata wakwa, hey, wĩtagwo Maina wa Marirandi, aiga akaheana 200 bags cia thimiti. Wow. Wanyita? 200 bags cia thimiti. Wow. Ngai witũ angĩrogocwo. Ĩĩ. Nĩ tũgwaka. Mr. Maina wa Marirandi. Tũtirĩ tũragũra nginya no nĩ ũiga. Thimiti 200. Thimiti 200. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩũramenya thimiti 200 nĩ rori ng'ima. Nĩ rori ng'ima. Ĩyo akĩrĩa bara. Nĩ bara ĩyo. Ĩĩ. Rĩu angĩkorwo thimiti nĩ wonekana rĩ, ũkũigua mũndũ wa mabati oiga gerera kũrĩa Njigara bypass kwĩ kambuni nyingĩ cia mabati. Gerera kũu warie na kambuni fulani ĩrehe mabati marĩa mothe makahũthĩka. Nĩma. Ũndũ ũyũ wĩna Ngai na nĩguo ndakwĩra. Koguo niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ wĩna Ngai, na o mũndũ o wothe kĩrĩa ekũiguithĩka ekũhota kũruta. Nĩma. Bata nĩ ũmenye atĩ ũrahanda tĩri-inĩ mũnoru, na tĩri wothe mũnoru nĩ ũrĩ maciaro. Nĩguo. Na wahanda kũrĩa andũ Ngai aratharire. Koguo gũtũrwo nawe wĩ mũthare, ũrĩthiaga kuona ũru Ngai agagũthara, tondũ wahanda kũrĩa andũ Ngai atharĩte. Nake mũtumia ũkũririkana mũtumia ũyũ, Ngai egũtũra agwĩkĩte wega. Ta imagine mũndũ agiana na mĩtĩ na maũndũ macio mothe, no ndanaikio rũĩ. We ndũgaikio rũĩ, we ndũkagerera ruo, ndũkagerera thĩna-inĩ. Kana ta gaka nĩ njũĩ he mũndũ ũgũkagũrĩra Prado ĩyo ya kĩrĩa ya toy. Ĩgũkĩgũrwo haha ndũhorere wone. Ũkuona mũndũ ũka inbox ya njĩra barothi, nĩngũgũrĩra kana kau Prado ya toy na njoke ndĩkagũrĩre mwĩthikiri. Utawaona hapa tondũ andũ nĩ moĩ kũhanda tĩri-inĩ mũnoru. Ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ atĩ mũtungatĩri, he kĩrĩa kĩratũmire Ngai eke ũũ, he kĩrathimo arendaga kũgaithĩria andũ kũgerera inyuĩ na mũtiroĩ. Nĩ tondũ he hĩndĩ ũndũ wĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha andũ fulani Ngai amarathime. Kana imagine Ngai akũgereria ũguo wothe nĩgetha arathime mũndũ ta Maina wa Marirandi. Tondũ indo icio angĩrarutire kũ? Ngĩsupport ciugo ciaku rĩ, barothi rĩ, he mũtumia wetagwo Elisha. He ndungata yetagwo Elisha na mũtumia Mũshunemu. Mũtumia Mũshunemu rĩ, atũraga hoya mwana tondũ nĩ njũĩ mũtumia nĩ ahoya mwana. Na mũthenya ũmwe nĩ ararĩrĩirie ndungata ya Ngai gwake. Na akiuga mamwakĩre kanyũmba. Ĩno kuma hĩndĩ makĩire ndungata kanyũmba. Ndungata ĩrakĩrwo ĩkoria nĩkĩ wendaga. Gehazi ona no rauga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ gũtirĩ mwa, ona ti mũtumia waugire. Nĩ ndĩretĩkia kwĩ mwĩroreri ũgũtũ support nĩ ũndũ wa wendo, tondũ ithuĩ tũtirarĩ a kũhoya. Surely tũtirarĩ a kũhoya. Tũrarĩ a kũheana. Kwĩ mwĩroreri ũgũtũ support, kĩu eriragĩria. Angĩkorwo Ngai ũcio wa Elisha nĩwe tũhoyaga, Ngai wa ma. Ũcio watũmire mũtumia Mũshunemu agĩe mwana. Na in fact ndarĩ pastor wake. Ndũĩ andũ nĩmaugaga ũcio ti pastor wakwa, ti pastor wa kanitha witũ. Mũtumia Mũshunemu agĩkaribisha Elisha rĩ, he ciugo aigaga imakagia. Tondũ augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha rĩ, tuonaga ahana ndungata ya Ngai. Tũkũmũrarĩrĩria gwake akĩiguithia mũthuri mamwakĩre. Nĩ nĩmagĩire mwana. Koguo nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ekũrathima andũ ũguo tũrauga. Andũ arĩa maronaga ũtarĩ ndungata ya Ngai. Ndũĩ kũrĩ andũ maroraga mũndũ especially kũrĩa umĩte rĩ. He andũ maroraga mũndũ makona atĩrĩrĩ, hai, Ũndũ ndungata ya Ngai. Ta rĩu kũrĩ ona andũ mekũhonerio nginya ciana. Ĩĩ. Ngai akarora sacrifice ĩyo waruta. That is it. Ona nĩ ũgũkinya handũ uge nĩ ma Ngai nĩ wanjitĩrĩirie. Tondũ wĩra ũrĩa ndirigĩirwo mũnene nĩ kũhoera andũ. Mwathani amareka ũũ rĩ. Ĩĩ. Mwathani amararĩra na ithuĩ rĩ, Ĩĩ. nawe ũmaririkane. Mabataro mao rĩ, ũmaririkane. Asante. Ĩĩ. Mwĩthikiri rĩ, I will buy the bicycle for the boy. For not let me know ni how much. Thiria kwera. Wow. Simon, Kũgũrĩrwo baithikiri. Baiskeli yako inarudi. Tũtũgũcaria gabaithikiri. Unaona ile baiskeli ilienda na maji? Hiyo Na maji maji. inarudisha baiskeli. Si Mungu ni mwema. Hiyo maji Simpigie inarudisha Mungu baiskeli. makofi. Sawa sawa. Simpigie Sasa Mungu tumebakisha toa yako ya Prado. Wa Prado. Itarudishwa tu hapa. Toa yako ya Prado Si unajua inarudi. ile kiplando? Utarudishiwa. Inarudishiwa. Sawa sawa. Koguo so far twina mwithikiri wandike hau Jane Mwithikiri, na twina kana. thimiti 200 Merĩ. cia kuma kuri Mr. Maina wa Maryland na kesho hena mwithikiri etagwo Gladys McCormick. May God bless you so much. Amen. Na tondu nĩ njũĩ nĩ mũgũka inbox nĩ njũĩ wĩrutĩri wa andũ aya. Niĩ nĩ njũĩ andũ aya matistragũraga kũheana. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ moĩ thiri Ĩĩ. matistragũraga kũheana. Ĩĩ. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ũkuona gũkũ nĩ maingĩ mũno. Amen. Rĩu we ũkũruta ũnona ũguo ũra Ngai arakũrathimĩte wĩra waku ũrarĩ wa kũheana. Rĩu ikara thĩ. Nyambe. Ngai agwĩkĩrĩre. Amen. Ĩĩ. Amen. Ithe ndũra nĩ ũrarekagia nĩ ũrarĩ mũheani nĩ ũrarĩ mwĩkĩranĩri nĩ ũraihũragĩra andũ matarĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũihũrĩrwo nawe. Niĩ barothi ndanarũgama nao nginya biacara. Ĩĩ. Ũgakora mũtumia rĩngĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku, ngĩũka tũkarira mũtumia tũgathiĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gwĩka? Ĩĩ. Tũkamũne mwathani mũira wa ciugo icio. Ĩĩ. Tũkamũne mbeca akambĩrĩria kĩ? Ũndũ wa gwĩka wa gwĩteithia. He mũndũ ũiga nitapeana duvet, please tell me how you will get them. Niko Kamũkũnji. Ũcio Kamũkũnji. Wow. Duvet ciothe tũragĩra Kamũkũnji. Amen, amen. Rĩu kĩrĩa megwĩka producer nĩ ũgwĩkĩra namba yakwa hau kando nĩgetha mũndũ wothe ũrenda kũheana kĩndũ agoka inbox yakwa. Yes. Ĩĩ, tondũ nĩnjũĩ we twatindania nawe na rĩmwe nĩndĩrona nĩ ũrarĩ na thimũ nyingĩ mũno ndwĩhota kuoya ciothe that I can assure you ndũngĩhota nĩ igũkuova kĩrĩa tondũ kũrĩ mũndũ ũrarĩ ndagĩka 10 ũngĩtwendia ũngĩthate na ndũĩ mũrenga. In fact rĩngĩ nĩ arĩa warenga ũmũthĩ tondũ tũkiuma nawe na gũtirĩ tũngĩhoteka tondũ tũkũingĩra rĩera-inĩ. Koguo we Grace Motho waheana duvet kuma kũrĩa Kamũkũnji, Ngai witũ akũrathime, tutazikujia huko. Let me tell you, ngari ĩno ndagũrire ngari ĩno ndagũrire nĩ ya ũtungata. Ĩĩ, ndagũrire ngari ya ũtungata koguo wĩra wao nĩ gũkua indo ta icio. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩrehaga. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, thank you so much. Na kĩrĩa kĩrerwo maybe ngandĩka igũrũ inbox ĩkĩra namba ya 0798 008 008. Ĩyo namba ti ya gũtũmĩrwo mbeca, namba ĩyo nĩ ya kwĩrwo kĩrĩa ũkwĩrutĩra. Ĩĩ, na ngagĩa na access ya namba yaku nĩgetha ithuĩ no kuoya tũkuoya nĩgetha secretary witũ nake he namba ĩgũkũhũrĩra nayo ĩrĩa rĩu ya wabici nĩgetha akahota gũtigĩrĩra indo icio nĩ ciatũkinyĩra and on time. Koguo ĩkĩra 0798 008 008 nĩgetha nani ũrĩa ngũmũribanga mũribanga kũrĩ ya reception nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũgakorwo ũrĩ mwega. However, kũrĩ andũ mena namba icio citũ nginya ĩrĩa ya wabici mũndũ no ahũthĩre namba ĩrĩa yothe ekũhota no watua gũtũma ũteithio waku no ũhũthĩre na ya Steven Mwaura. Nĩ ngwenda thimũ ĩno nĩgetha thome andũ arĩa matũmatũma. Okay. Tondũ kũrĩ andũ maratũma thome message cigana ũna cia andũ arĩa maratũma kĩrĩa ũkũigua Ngai akĩenda. Ta rĩu no uge barothi nĩ ngĩarutĩra rori 2 cia mũthanga, nĩ ngĩarutĩra rori 3 cia mahiga, nĩ ngĩarutĩra kagoto karĩa gakahũthĩka gothe. Barothi ici cio ciothe igekĩrwo nĩ ngĩarutĩra. Barothi mabati mothe makahũthĩrwo nĩ ngĩarutĩra. Ndirica na mĩrango iria igekĩrwo nĩ ngĩarutĩra. Barothi, you can pledge anything. You are free to pledge anything. Ona tutagũrĩte kĩa. Andũ a Ngai mathiaga na wĩtĩkio. Niĩ nĩ njũĩ kĩa kĩu nĩ gĩkũgũrĩka tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndeithia na thimũ ya mũtungatĩri. Ciambetia. Pauline. Okay, haya. Pauline wauma mũndũ wa mũico gũtũma itatũ itokĩte rĩera-inĩ. Koguo etagwo Pauline 5,000, 5 kuma kũrĩ Naomi, Joram 5,000, Beatrice 1,000, Esther 200, 10,000 kuma kũrĩ Anastasia, John 1,000, Margaret 5, 7,000 kuma kũrĩ Penina, Beth 500, 12,000 cioka na nyamũ ĩtagwo Wapi Money Transfer na no irathiĩ na mbere na kũingĩra. 0724511057 0724511057 0724511057 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩ hau thĩinĩ wa screen yaku. Namba yakwa no ũmĩhũthĩre ũkĩenda kũmenya kana ũkĩnjĩra kĩrĩa ũkũigua kana ũkũiguithĩka, ũkĩenda kũheana Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwehokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gũte indo ciaku ciothe ndakorwo andũ no hana Ayubu. Ndakuire. Ngai nĩ amũgitĩrire ona indo ciake ciothe na ciana ciathiĩ. But even after that, Ngai acokire kũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. So ũmũthĩ ũyũ andũ no magũtheke tondũ hihi ũrĩa ũraikara ũmatingĩrahotire na nĩ Ngai ũragũkinyithĩtie ho. Ndĩ kũrĩ mũndũ ũthekagĩrĩra mũndũ aruci indo ciothe Nĩguo. nĩgetha mũiganane Nĩguo. kana nĩgetha ũcoke zero ona wĩ mũhunjia. Don't forget atĩ watuĩka mũhunjia ti andũ othe makenaga mũndũ atuĩka mũhunjia. Nĩguo. Koguo mendaga ũconoke nĩgetha ũremwo nĩ kũhunjia, ũteanĩrie injiri, you give up, maica maku macoke marĩa ma gatene. But no wega tuge atĩ nake Ngai no Ngai nĩoĩ kũgarũrania. Nĩguo. Ngai nĩ mũgarũrania. Nĩ acenjagia rũgano. Nĩguo. Rĩu maroigaga ũrĩa ũrakuirwo nĩ maĩ na indo ciake irathira, mekwambia kwaria ũhoro rĩ Ngai ambĩtie gũcokia indo ciaku. So there's that time time ĩyo no ĩkinyaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Amen. Ĩĩ. Koguo Ngai mũcokanĩrĩria wa indo icio o kũrĩa irathire na maĩ rĩu agũcicokanĩrĩria ciothe airehe na ndaigua nĩ ambĩrĩria. Koguo thank you so much kũrĩ Gladys McCormick mwĩthikĩri ũcio, na thank you mũno. Okay, thank you mũno Eunice, 500 wow received. So namba ya mũtungatĩri nĩ 0724 511 057, 0724 511 057. Ũngĩenda gũ pledge kĩndũ no ugere twĩ live haha kana ũhũthĩre namba ĩyo ya 0798 008 008. Nĩnjũĩ wona twagũra kĩwanja tondũ mbeca nĩ ikuonekana cia kũgũra kĩwanja, Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩnjũĩ nĩ tũgũcoka rĩu ningĩ kuma hau tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gũkorwo rĩu tũkĩmenya harĩa tũkwambĩrĩria gwaka. Otherwise Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Namba nĩ 0724 511 057, 0724 511 057. Na tondũ nĩ mũĩ twambĩrĩrie thabarĩ ĩno tũrĩ acerere, twĩ maĩ mahiũ thaa ici, tũtigũikara mũno, tũkwendaga kwamba kwĩra andũ atĩ nĩ tũgwaka. That means every week no rĩtuonaga gũkũ. Yes. Ĩĩ, no nginya rĩu tũke every week nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. We wĩ hau na nĩ ũraigua he kĩndũ ũngĩhota kũheana, ona ũngĩiguithĩ kũheane 50,000 kana 100,000 kana 200,000, kĩrĩa ũkũiguithĩka Ngai akũharĩrĩirie ũheane kĩo, tũhe nĩgetha tũgũre kĩa kĩu na tũhote gwakĩra mũthuri ũyũ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ ambagĩrĩria maũndũ ta maya arĩ na gĩtũmi kĩiganu, na na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene. So he mũndũ woria atĩrĩ, Baruthi, kairĩtu kau kabatairio nĩ kĩ? I don't hear you or anybody mention her. Okay, thank you. Ũbatairio nĩ kĩ? He microphone tetũmũhe ĩno ya mama. Ũbatairio nĩ kĩ? Gũtirĩ kĩũria kĩritũ ta kĩu. Ĩĩ, gũtirĩ kĩũria gĩkoragwo gĩ kĩritũ ta kĩu. Ũyũ nĩ araririe we nĩ Maithikiri kũrando yake na na kũrando. maithikiri yake. Ĩĩ, ũbatairio nĩ kĩ? Nĩ gũthiĩ cukuru. Anĩrĩra na wanĩrĩre. Ũrore, rora harĩa, rora kamera harĩa, rora kamera wĩrĩ ũcio woria. Nĩ gũthiĩ cukuru na nguo. Nguo, nguo ndũrĩ nguo, nĩ ũrabatara nguo na gũthiĩ cukuru. Ĩĩ. Ũraigire ũngĩenda gwĩka kosi ĩrĩkũ? Caregiving. Kosi ya giving? Care. Care giving. Nĩ ũrĩ kũrĩa ĩkagĩrwo? Eh? Kwĩna nĩ nyingĩ. Ta koguo Kwĩna Naikuru, Nairobi ũguo. Nĩ ũĩ he college hihi ũspotete? Ndonaga tũgĩthoma nĩ twakorwo tũgĩspot college fulani ũguo ingĩenda gũthomera kũna. Thaa ici ndirorete. Ndũrorete? Okay, mũrendaga gũikara ĩbangĩte tondũ nĩguo no ũrio kĩũrio korwo ũtarĩ na material. Ĩĩ, rĩu koguo arabatara nguo na gũthiĩ cukuru. Koguo ũcio wanjũria ũguo nĩiga arabatara nguo na gũthiĩ college. Koguo angĩkorwo wĩna ũhoti wa gwĩka kĩmwe gĩa icio, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Wow. Nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa tũthiĩte na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ inyuĩ mũrarũgama na bamĩrĩ ĩno. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ arĩ na mũbango mũnene igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno na gũtirĩ ũndũ ũtegwĩkĩka tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndigirĩtie pledges, ngwĩciria ngũhũthĩra ndagĩka ta 10 nĩgetha njoke ndĩkĩrĩrie. Twĩna ndagĩka 10 gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tũiga nĩ tũgwaka, na so far mbeca iria tũhetwo tũkĩingĩra haha rĩera-inĩ ciuma 550,000. Of course nĩ tũkũheria ngiri ta 50 ũguo nĩ ũndũ wa ithama rĩa rũciũ. Nĩ tũkarora iria ikũhũthĩka gũthama. Tondũ nĩwona itanda ici nĩ cianyu? Aca, nĩ cia gũkũrumwo. Itanda ici nĩ cia gũkũrwo jing, by the way, niĩ naguaga nĩ ciao. Itanda ici nĩ cia lodging, andũ a Ngai, tũtingĩkua itanda ici. In fact, oh, by the way, mũndũ ndiaga gĩtanda lodging, pole, ndikũririkanaga. Koguo by the way rĩ, ona ita ona mũngĩkĩheana nginya gĩtanda kana gũthiĩ gũkomera kĩtwakombora nyũmba, ndũheane gĩtanda, he buriji mũtungatĩri ekũndaragĩria rĩarĩ nayo nene mũno. Amĩciria ũguo akaga thayũ. No uge barũthi nĩ ngũhe mũtu, nĩ ngũhe famĩlĩ ĩyo buriji, nĩ ngũhe famĩlĩ ĩyo gĩtanda, mambe maingĩre kũrĩa megũthamĩra, makorwo na indo makorwo na indo cia kũhũthĩra kũrĩa megũthiĩ. Koguo maratha, in fact, ona tũkĩaria ũhoro atĩ wa gũthama rĩ, nĩ kuma makoima ũguo marĩ mathiĩ, ti atĩ nĩ ithama atĩ rĩrĩa atĩ ũigaga rori harĩa thĩ atĩ ĩkĩrwo indo. Nĩo marathiĩ, gũtirĩ indo marakua, koguo matirĩ ona kĩ. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩyaiya wakwa, nĩ ũĩ atĩ no ũhote kũmagũrĩra gĩtanda, mũkondoro, gaburinji ta ngau, kariko na kĩrĩa kĩngĩ gĩbatara nĩ atumia nĩ mũĩ, ngorai inbox mũnjĩre, "Barũthi, nĩ ngũgũra burinji, barũthi, nĩ ngũgũra riko." Twambe tũ make sure atĩ kũrĩa marathiĩ nĩ magakorwo na gĩtanda gĩa gũkomera, nĩ magakorwo na mũkondoro na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩgũbatarania. Ĩyo na itĩ matakĩrĩ itĩ matirĩ, ciothe nĩ ciathire tondũ maimire o ũguo. Na njokerie Ngai ngatho nĩ mũndũ ũrĩa mũhete gũkũ. Ĩĩ, ndikana ũyũ gatũmũgwete. Mũno, etagwo Etagwo atĩa? Daniel Mbũgua. Mũgwete haha no mũcokerie ngatho. No nyende kuoya mweke ũyũ njokerie Daniel Mbũgua ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwahanĩkire mũtino ũcio wa maĩ, nĩ atũhostire kuma day one na nĩ akoretwo ĩ ũteithio mũno, tondũ mwana ona muona agĩthaka ndahutĩkaga nĩ ruo mwĩrĩ wothe, na still mũirĩtu ũrĩa nake arĩ na ruo, mũtumia nake aima thibitarĩ arĩ na ruo. Koguo nĩ ngeragia kũ imagine korwo tũtiaheirwo gũkũ, twathire campus-inĩ iria ciraheanĩtwo gũkũ, nĩ ingĩarĩ na thĩna mũnene makĩria. No nĩ atũhete o mũndũ akamũhe gĩtanda gĩake gĩake, koguo twatua kũmagarũra rĩ, twamagarũraga kahora. Koguo tuge Ngai amũrathime na ndakanage, na tuwĩre Ngai tu amũtheremie, tondũ nĩ atũhutirie na agĩka gĩko gĩa tha. Ngai angĩrwo tũramwĩkĩte wega. Daniel Mbũgua, harĩa ũrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũranyona, Ngai angĩrwo kũrathima. All right. Thank you so much. So, auga ndikamũgwete, no nĩ ngũgĩtũmĩra ũrĩa ũranjoera noti harĩa. "Don't mention me, but I will sponsor her for caregiving." Wow. We nĩ wathoma. Mwana witũ, we nĩ wathoma. Na iga, I wish to know and get connection for the school itself, preferably Nakuru, near the parents." Mwana witũ, we nĩ wathoma. Nĩ wathoma rĩu. Yeah. We nĩ ambĩrĩrie gwĩka research kuma rũciũ, sawa sawa, wethe thukuru mwega na ikuru nĩgetha ũkuhĩrĩrie aciari aku. Nona ũguo nĩguo mũndũ athomaga ona itherũ. Pio. Eh, nduona rĩu nĩ ũrarigagwo mzaĩ, tondũ indo ciothe nĩ cia nduona arĩa ũretherendi no mzaĩ rĩrĩa ndĩrenda kũ we nĩ reverendi wa kanitha, no mũciĩ nĩ mzaĩ, tiguo? Ona twakinya mũciĩ njĩra, rĩu ndũrĩ pastor, rĩu wĩ baba ũyũ. That is it. Ũguo thank you so much. Mwĩra wa Nyambura tiga kũhũra, ndiĩ ndĩroima rĩera-inĩ, nĩ ahũrire mũno. Wa Nyambura, please, ndĩ wĩra. Ĩĩ, atumia arĩa athuri anyu me wĩra thaa ici, haleluya. Naitwa David, ndatulia huyo msichana sweta ya 1K. Thank you so much, asante sana David, may God bless you so much, David. Koguo thank you mũno we wanjĩra ndigakũgwete na nĩ warũgamĩrĩra cukuru ya kairĩtu gaka. Ngai witũ arokũrathima mũno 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 makĩria, na nĩ njũĩ rĩu kuma hau nĩ tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Secretary wakwa nĩ egũkũhũrĩra na nĩgetha amũlayas na kairĩtu gaka, nĩgetha ũhoro ũcio rĩu wambĩrĩrie gũbangwo immediately, nĩgetha kairĩtu kaingĩre cukuru o rĩu tene. Ĩĩ, koguo thank you so much, Ngai witũ akũrathime. Nĩkĩo ndaiga gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩteithia. Mũciĩ ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩrutĩra ona mbere ya twakĩte, sorry, kwĩna indo nyingĩ mũndũ angĩrutĩra. Oya namba yakwa hau, 0798 008 008, na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Give her mom my number. Nĩngũgũtũmĩra namba yake nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na ũyũ wa sponsor kairĩtu cukuru. Okay, ũguo ti wega? Na maybe no mwandĩki mwandĩkĩre yaku haha. I think it will be much easier nĩgetha ambĩrĩrie gũkwarĩria na thimũ oro rĩu tene, tiguo? Yes, koguo thank you so much. Ngai witũ amũrathime inyuothe nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Na aromwararamia inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrutĩra. He mũndũ wĩ hau ũngĩgũra gĩtanda na ti gĩtanda kĩmwe, koguo ũmwe no ũrutĩre gĩtanda kĩmwe, ũcio ũngĩ ũrutĩre gĩtanda kĩu kĩngĩ, ũngĩgere kana ũngĩigua nĩ ũkũgũra itanda cierĩ, hena mĩkondoro, hena riko, hena fridge na kĩrĩa kĩngĩ mũngĩhota. Tuthiĩ tũrĩ tũgomanĩtie at least kũu marathamĩra tũngĩhota kuona indo cigana ũna rĩ no ngene. Fruthi 10K ya msichana anunue nguo on Monday. 10K muthenya wa Monday nĩ igatũmwo cia mũirĩtu agũre nguo na ũrĩa woiga ũguo nĩndĩrecirĩria nĩ nũ, koguo ndika ndĩna namba yake tondũ rĩtwa rĩrĩ ndikana gũcenjia rĩcenjirie, no nĩ ekũnjandĩkĩra inbox. Unaona we wanjĩra atĩ nĩ ũgũtũma 10K ya msichana, nyandĩkĩra inbox yakwa nĩgetha ndũmĩre secretary namba yaku nĩgetha tũgathiaga tũgĩconfirmaga indo icio cieka atĩ. God bless you so much Nina nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio, onawe werutĩra Ngai witũ no kũrathima. No tũthiĩte wega mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Wanjeri Mwangi, blessings to you Farodhi, I will send pastor and family something too. Thank you so much, may God bless you so much. Namba ya mũtungatĩri hau nĩ 0724 511 057. Hau nĩho ũratũma kĩndũ thĩinĩ wa namba ya mũtungatĩri 0724 511 057. Good. Ndĩrenda gũ save right, ngĩgũtũmĩre namba ya mũtumia ũcio nĩgetha onawe ũkorwo nayo, nĩgetha rĩu no ũhote kũmwarĩria na ngwĩre rĩtwa rĩake. Ndikane marĩtwa maku tondũ nĩndĩrariganĩirwo. Mary Njambi. Mary Njambi, sawa sawa. Good. Simon, unaendelea aje? Uko sawa? Ah, that's good Simon. Acha nitumie. Very good. No tuthiĩte wega mũno makĩria. Thank you so much. Wow, namba ya mũtungatĩri nĩ 0724411057. Nake mũndũ ũrenda gũ pledge no oke thimũ-inĩ yakwa 072 0798 008 008 na njĩra kĩrĩa arenda gũ pledge. Simon, ĩkĩra kĩndũ, ĩkĩra kĩndũ mwere mũndũ wa Ngai. Nĩgũthiaga ũgũgatuka ũgakoma ũtarĩte. Kana tũgũthiĩ harĩa twathiĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Tutaenda mahali tulikuwa tumeenda last time. Mahali kunywa supu, unajifanya ukubuki. Na unajua kwanza madamu hapo alikuwa anatuwatch TikTok na akatusalimia, anaitwa Gracie. Yes. Haya, leo ndĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra message cianyu kũrĩ andũ arĩa marerutĩra. God bless you Farodhi and may God continue enlarging you. I have sent pastor something. Thank you so much. Thank you so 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 much. God bless you so much. Thank you kũrĩ wĩrutĩri wanyu. Kĩrĩa ũraigua ũkũhota gũ pledge, wĩthikĩrĩrie wega. Waigua ũkũheana gĩtanda nĩ sawa, tondũ tũramathamia rũciũ na ndarigua atĩrĩ karĩ andũ ndĩrathamia gũtirĩ indo, koguo nĩ andũ ndĩrathamia ndirĩ indo, rĩu nĩ mũnengera indo tondũ rĩrĩ ngamathamia nakĩ? Nyũmba nĩ ngakĩrĩha ndĩhe deposit na cia kĩrĩa ĩ rĩu rĩ ngamathamia gũtirĩ gĩtanda, gũtirĩ mũkondoro, gũtirĩ mĩrĩngĩti, gũtirĩ kĩ. Ndube ciĩ Nairobi icio twerĩrwo, koguo nĩ kuga nĩ gũka igoka, koguo nĩ marabatara indo cia gũkorwo makĩhũthĩra mũthenya wa rũciũ. Na Eunice Macharia, thank you Ahushai mwenzangu, wandirikania kĩhunjio kĩa ira kĩa Ahushai. Thank you so much. Aya, namba ya mũtungatĩri nĩ 0724 511 057. We ũngĩenda gũ pledge kĩndũ toguo maina marirandi pledge thimiti 200 twambĩrĩria gwaka Gladys McCormick ũguo eranĩra mwĩthikiri na nĩ njũĩ nĩ ekwĩrwo price ya mwĩthikiri ũcio gatagatĩ ka arĩa angĩ othe marathiĩ meranĩire indo, na ũcio wauga nĩ ekũrĩha cukuru ya mũirĩtu kũrĩa egũthiĩ gũthomera, he ũrĩa weranĩra duvet na indo iria ingĩ ciothe tũrathiĩ na mbere na kwĩrĩrwo. Ũngĩkorwo nawe he kĩndũ ũngĩranĩra no ũngore inbox ya 0798 008 008 0798 008 na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Wĩ nawe ũraigua biũ biũ Farodhi, ndingĩaga 10,000 ciakwa ingĩikĩrĩria mũtungatĩri tũkĩgũra kĩa kĩu, ndingĩaga 1,000 ciakwa 20, ndingĩaga 1,000 ciakwa 200, ndingĩaga 1,000 ciakwa 300, ona 500 tũtingĩrega. Kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia, ũrĩa Ngai witũ akũrathimĩte, Mũtungatĩri ũyũ ararutaga wĩra wa kũheana onawe ũkĩmũhe ndũkaigua hena ũritũ. Ndakwĩra nĩ kũhanda tĩri-inĩ mũnoru. Namba yake nĩ 0724 511 057 0724 511 057. Ngai witũ akũrathime nĩ wĩrutĩri waku wa kĩrĩa ũgũtũma na kĩrĩa ũkwĩrutĩra kũruta mũciĩ ũyũ tũkĩmathamia mũthenya wa rũciũ na mũno makĩria na tũgĩetha kĩaya gĩa gũkorwo tũkĩmakĩra. Ngai witũ arotũra kũgitĩrĩte na nĩ ngwendaga mũtungatĩri tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ twĩ maĩ mahiũ na nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie na no tũrĩkie inũka na ndereba nĩ athiaga agacũnge bara. Ndereba ũyũ mũrona haha rĩu ndaigua ndĩna toro mũingĩ mũno na no ndĩmakua ndingĩenda gũkuo. Koguo nĩ ngwenda ũhoere andũ aya no macokerie ngatho kana mamũreke mamwambe acokie acokie ngatho. Kana kana mamu acokie nĩ ũndũ wa ka microphone njoke ngũnengere ũcokie ngatho hata Saimo nĩgetha mũtungatĩri ahoe na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kũhonoka nĩ ekũhoera kũhonoka na mũtungatĩri. Mam Mwĩroreri wa Barũthi TV, Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ ona mahoya marĩa ũtũhoeire. Ngai akũrathime tondũ maandĩko moigaga wĩra ũrĩa wothe tũrutaga ti wa tũhũ. Ũguo Ngai nĩ ekũmwĩka wega na nĩ ekũmũrathima maũndũ-inĩ manyu mothe. Ngai nĩ arĩonekanaga. Ũndũ ũcio ũngĩ njokerie mũthuri wakwa ngatho nĩ gũkorwo atũnyitĩrĩire, akoretwo e mwega, akoretwo na ndairĩte ngoro nĩ ithuĩ. Njuge mũthuri wakwa Ngai akũrathime na nĩ ũgũthiĩ kũraihu na nĩ ũtwendete na nĩ tũkwendete. Ũguo nĩ tũrakena ona tũgĩkuona hau Ngai gũkũhonokia na akagiria njĩtwo mũtumia wa ndigwa. Ũguo Ngai amũrathime ona inyuĩ nĩ gũka kũrũgama na ithuĩ na gũtiga mawĩra manyu mũgoka nĩgetha mũnyitane na ithuĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũrĩa ũrathimanaga na ũrĩa ũcokagia kĩndũ na kĩndũ kĩngĩ, Ngai amũrathime kuma inyuĩ na eroreri aitũ handũ hothe marũma. Ngai aromwĩka wega na amũirigagĩre na atuĩkage ihonokero rĩanyu. God bless you. Amen. Thank you so much. Eka microphone gaka. Rudisha shukrani. Angalia kamera imekuangalia. Mwĩroreri Ngai akũrathime na akongerera indo nyingĩ na nyingĩ na harĩa cikuma Ngai arotuĩka wa gũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ thengiũ. Thank you so much. Saimo. Huwezi kosa kitu naweza ambia. Utawaambia watu waje. Shika microphone, waambie kitu. Hata hata na uwakumbushe na uwakumbushe wakuwe wanaomba. Haya, sema. Asante kwa sababu ya kununulia baiskeli. Asante kwa sababu ya kuninunulia baiskeli na toy. Na toy. Na wakumbuke. Wakumbuke kufanya nini? Kuomba. Good. Ambie na mkumbuke kuomba. Mkumbuke kuomba. Thank you so much. Asante sana. Good. Mutungatĩri ngwenda ũhoe na wahoya rĩ no ũhoere mũndũ ũrenda kũhonoka. Nĩnjũĩ hatingĩaga. Sawa. Mwĩroreri ngĩthiĩ kũhoya ndacokia ngatho mbere kwĩ Barũthi wa TV na timu yake nĩ wĩra mwega mũrutĩte tondũ nĩ tũtiramũĩ na rĩrĩa mwaiguire twĩ mathĩna-inĩ nĩ mwetĩkĩrire kuma Nairobi gũka kũritũ mũno na nĩ jamu na mbere nĩ wega mbere mũtiratũĩ ndagweta mũtirakua mũndũ ta Barũthi. Niĩ ndiroĩ for sure ndiroĩ na rĩrĩa ndaiguire ndetwo Nairobi ona ndatigire ndauga raini ĩrĩa ndarora tondũ Nairobi nĩ kwa maũndũ maingĩ rĩu koguo nĩ ndagĩaga na guoya. Ũkĩona hĩndĩ ĩyo ndwanyonire ndarehetwo nĩ timu twoka twakinya gate C ndikariganĩra ngĩamba kũri nĩ mũĩ Barũthi ngĩrwo ĩĩ nĩ mũndũ mwega wa Ngai rĩu ngĩra arĩa mandehete thiĩi na niĩ ngĩcoka rĩu ngĩkĩingĩra njuge kuma rĩrĩa tuokire kwanyu nĩ twakorire Ngai akĩmũhũthĩra na njĩra nene tondũ apart ya mbeca nĩ kũrĩ andũ matũhũrire gũtũmĩrĩria nĩ kũrĩ andũ matũhũrire gũtwĩra ciugo cia Ngai koguo tuge Ngai wa angĩromũrathima Barũthi wa TV wa thayũ Ngai amwĩke wega Ngai atũme station ĩno ĩgĩe na followers aingĩ tondũ kuona mũndũ mwĩhokeku Kenya thaa ici toguo tondũ andũ aingĩ nĩmarahũrĩra makanja tũkĩte karũgendo na Barũthi nĩ tuonete wĩhokeku wake nginya he mũtumia anjĩrire ndiũĩ kana nĩ wega njuge agũrire care through we Atĩ nĩ arĩ mũriũ wake, ndikũmũgweta ndakae gũkĩmenya, no aranjĩrire nĩ ndĩkĩa Kenya tondũ e Amerika na mũriũ wakwa ndĩmũhũthagĩra gũcaina, no mbia ciakwa ndũmagĩra barũthi. Aranjĩra rĩrĩa okire Kenya ona mũtiacemanirie, no nĩ onire cia ciake, no aranjĩra mũriũ wakwa ndingĩmwĩhokera mbia, no barũthi nĩwe ndũmagĩra kĩ. Atĩ nĩ mbere agĩtũma rĩarĩ na takaguoya, acio akiuga ciũragĩra kũingĩ, no rĩrĩa agũtũmĩire agĩkorerera nĩ wamũgũrĩra kĩea, sijui yanjĩra nĩ wamwakithĩirie mũrũwe ahũthĩkaga tu o gũcaini. So Ngai akũrathime. Ti andũ aingĩ mena ngoro ĩyo. Ndagũthikĩrĩria ũraiga atĩrĩrĩ, ona ndũrĩ na bata wa gũtũmĩrwo indo icio, iratũmwo direct. Ngai angĩrwo Ona iria ndũmĩirwo nĩ ngũgũtũmĩra. Ĩ, Ngai angĩrwo Na wega njuge atĩrĩrĩ, andũ aya tũteithagia nĩ tũrĩ temptation nyingĩ mũno makĩria, no nĩ njĩraga andũ mbeca ici nĩ ũgwati, mbeca ici no ikũnine. Kĩrĩa gĩngĩgũteithia, ngĩakĩra mũndũ ũgwĩtwo Hiram, ndatũmagĩrwo mũndũ akandũmĩra 100,000, acoka akongerera 2,000 hau igũrũ, kanjia barũthi 100,000 nĩ cia Hiram, igĩrĩ nĩcio ciaku. Njĩrĩ kwĩhokeka kũritũ ta kũu. Mũno mũno. Nona icio igĩrĩ nĩcio Ngai akũrathima. Amen. Icio igana nĩ mwaki, no ikũnine. Nĩguo. Koguo nĩ wega njĩra andũ arĩa tũteithagia, kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku tigana nakĩo. Nĩguo. Reke Ngai akũhe gĩaku. Ĩĩ. Nĩkĩo ũrĩonaga mũndũ ũngĩ agĩtherema, Ĩĩ. ũkarigwo we arutaga mbeca kũ. Nĩma. Kĩu gĩtarĩ gĩaku, Ĩĩ. reke gĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrateithio, Ĩĩ. tondũ nĩma Ngai atũma kĩrehwo through we. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona wĩra ũcio tu ndĩraiguire atĩrĩrĩ, mũndũ ya Amerika ndũmũĩ, ona ndakũĩ, nginya mũtirĩ mwacemania, no nĩ akwĩhokera mbia ciake bũrũri wa nanja, wamũgũrĩra kĩa atĩ ena mũrũwe, no ndangĩtũmĩra mũrũwe mbia. Niĩ ndaiguire tu gũkũhoyagĩra, ndĩraheirwo mũrigo wa gũkũhoyagĩra. Ngoro ĩyo mĩtũrie, tondũ ti ngoro nyingĩ twĩ nacio thĩinĩ wa Kenya. People are corrupt, no nĩ ndĩrakoreire Ngai ena matigari make andũ ehokeku, na Ngai nĩ egũgũtwara kũnene hamwe na timu ĩno. So njuge Ngai amũrathime ona inyuĩ nĩ tondũ wa gũka. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kwĩnyihia mũno na tũkauga ona maya mothe mekĩkĩte, we wĩ Ngai, ĩ mũthamaki wa muoyo, ta ũrĩa maandĩko maku maratũrĩria, kana hihi hĩndĩ ĩrĩa tũrĩamũkagĩra o marĩa mega, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte nginya kwamũkĩra mau moru, angĩkorwo tũkũmamũkĩra rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Mwathani, ithuĩ twĩtie harĩ Mwathani, ona marĩa mothe marekĩkire igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ haritũ ta mũndũ, no angĩkorwo Mwathani ũronire nĩ wega tũhĩtũkĩre mau nĩgetha Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte. Mwathani, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno wekire matarĩ ma kawaida, atĩ ngari ĩrĩa ndĩrahũthagĩra, Ngai ithe witũ, gũthiĩ gũkũhunjia, wonire nĩ wega, Ngai ithe witũ, ĩkorwo igũrũ rĩa mĩtĩ nĩgetha mũndũ wothe agoka akerwo ngari ĩyo nĩ ya pastor. Mwathani, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo, Ngai, tũtingĩkũria kĩũria. Ona hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, nĩ ũĩ kũna tũrarĩa kũheana, nĩ ũĩ Mwathani twanarũgamia bamĩrĩ nyingĩ, Ngai ithe witũ, angĩ magĩte mwĩhoko, na Ngai ithe witũ, mũthenya wa ũmũthĩ wonete nĩ wega tũtuĩke a kũheo. Mwathani, angĩkorwo maũndũ maya marekĩka tu nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgĩe na ũgoci, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte, Mwathani, na tũtingĩkũria kĩũria, nĩ tondũ thĩinĩ wa kiugo gĩaku kĩrĩa ũratũmĩrire nakĩo thĩinĩ wa Jeremia 31:28, ũratwĩra atĩ Mwathani nĩ ũrarũgamĩria maũndũ maya mekĩke, na nowe ũkũrũgamĩrĩra. Ngai ithe witũ, twĩhande ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Mwathani, ũndũ wothe ũngĩona nĩ wega ũhũthĩre na bamĩrĩ yakwa rĩtwa rĩaku rĩgĩe na ũgoci, Ngai ithe witũ, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte. Ithuĩ tũtikũrĩra rĩngĩ, Mwathani, nĩ tondũ arĩa marĩkĩtie gũtũtiga nĩ matũtigĩte. Mwathani, ithuĩ nĩ tũkũmĩrĩria ndũrĩrĩ na andũ othe a gũkũ mũhuro wa riũa, Mwathani, tũmere Ngai ithe witũ, we wĩ mwaki ũninanaga, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũrarĩ na gĩikaro gitũ, Mwathani, na nĩ tũrakĩire nginya ciana cia ngoria gwitũ. Mwathani, ũrĩa ũĩ, Ngai ithe witũ, ti kũhoya tũrahoyagĩra ciana icio, no nĩ tũrarutaga wĩra na moko maitũ tũteithie ciana icio. Mwathani, na nĩ ronire nĩ wega, Ngai ithe witũ, wambe ũnine mũciĩ ũcio, Mwathani, na Ngai ithe witũ tũtuĩke a kũheo mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ twaigua gũkwĩra nĩ thengiũ, Ngai ithe witũ. Na kũngĩkinya kũrĩ tũmeciria twĩcirĩtie, Ngai ithe witũ, kana tũkaria kĩbahati mbaya, tũkagwe tũkanyihia ũnene waku, twahoya ũrekeri, Mwathani. Ona andũ othe a itũra rĩa maĩ mahiũ nĩ tũĩ to ithuĩ tũrathirikire, nĩ kũrĩ na aingĩ, Ngai ithe witũ, maratuĩkire a kũathirika baba, angĩ marate andũ ao othe, angĩ maragerera moritũ. Mwathani Ngai, twahera mehia mothe marĩa marĩtie, nĩgetha itũra rĩrĩ ritũ rĩa maĩ mahiũ ũndũ ũcio ndũkanecokere rĩngĩ, na nĩgetha ona bũrũri witũ, Mwathani, ũndũ ũcio ndũkanecokere rĩngĩ. Mwathani, na kũngĩkinya kwĩna wĩhia, Ngai ithe witũ, Mwathani, tũkwĩhĩtie, bũrũri witũ ũkwĩhĩtie, Mwathani, twarũgama mwanya-inĩ ũtuĩke wa gũtũrekera. Hamwe na ũguo, Ngai ithe witũ, nĩ tũrĩ na andũ aingĩ arĩa matũnyitĩrĩire. Angĩ Ngai ithe witũ magatũhe ciande ciao kũrĩrĩra mwathani. Angĩ magatũmĩrĩria magatũra nĩ warũgamirie Ayubu na magetĩkĩra kũhũthĩka nĩgetha tũrũgame mwathani. Ngai ithe witũ twaria kĩrathimo. We ũtĩĩte maguta maku Jehova. Ngai ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia Mũshunemu aratũrĩte ahoete mwana, hĩndĩ aranyitire ndungata yaku ũgeni na aramĩakĩra gwake mũciĩ mwathani, nĩ kũrĩ na ihoya aratũraga hoya rĩa kũgĩa mwana. Na rĩrĩa Ngai ithe witũ arakĩire ndungata yaku gathaku gwake mũciĩ, aratuĩka wa kũgĩa mwana. Ngai ithe witũ arĩa othe matũnyitĩrĩire na arĩa megũtũnyitĩra ũndũ-inĩ ũyũ, ihoya ritũ nĩ rĩmwe mwathani, merirĩria ma ngoro ciao ũngĩrotuĩka wa gũkinyanĩria. Ngai ithe witũ mathĩna maya matũkorete reke matikana makore mwathani, reke korwo nĩ njĩra yao ya kũmarathima mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ angĩ mahota gũkorwo mena wendo mwathani, no mĩrango nĩ mĩhingĩkanu mwathani. Twahoya mahingũrĩre mĩrango, arĩa kwĩna mbeca ciao ihatĩte handũ mwathani, mahingũrĩre tu mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera ona mwene nyũmba ĩno watũhũstire mwathani, kirĩria kũmwĩka wega, mũhe customer aingĩ mwathani, nĩ tondũ nĩ makĩria ya mweri mũgima tũkoretwo twĩ gũkũ na Ngai ithe witũ ndakoretwo akĩendia nyũmba ici. Mũririkane mwathani. Hamwe na ũguo nĩ ndahoera barũthi wa thayũ mwathani. Ngai ithe witũ ndamahoera hamwe na aruti ake a wĩra. Ngai ithe witũ ũngĩromarathima, ndũkanareke ndungata ĩno Ngai ithe witũ ĩkaga mũcara wa kũrĩha aruti a wĩra. Ithe witũ ithe ti matigari, ithe ndirahũrĩrwo thimũ atarĩ ho nĩ andũ matanjũĩ mwathani, makanjĩra ndungata ĩno nĩ njĩhokeku mwathani. Mũtũrĩrie ngoro ĩyo nawe ũtũre ũmũrathimĩte wĩhokeku ũcio naguo mwathani, nĩ tondũ ũroria nũ ũngĩruta wĩra nake mwathani. Ma nĩ matigari maku, nĩ tondũ andũ aingĩ mararĩrĩra nda ciao na ng'ano cia maheni, no Ngai ithe witũ ndungata ĩno nĩma nĩ yama mwathani. Aingĩ nĩ manjĩrĩte nĩ magũrĩte property thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra ndungata ĩno mwathani, makanjĩra maũndũ manene mekĩte mwathani kũhĩtũkĩra ndungata ĩno mwathani. Ndagũthaitha ũmũninĩre tamaa, reke ngoro ĩno yo njega mwathani, wĩhokeku ũcio naguo mwathani, reke ũtũrie mwathani. Rĩu hamwe na ũguo ithe witũ wa matu-inĩ nĩ marorete kuma itũra rĩa maĩ mahiũ nĩ ũtukũ mwathani. Bara ĩno ĩna marori, bara ĩno nĩ ĩkoragwo na jamu. Twahoya ũmathikĩre marima mothe mwathani, twamahoya ũmagitĩre mwathani, na makinya itũra rĩao rĩa Nairobi mwathani, ngumo na ũgoci nĩ ciaku mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mwathani. Twakwĩhokera maũndũ maya mothe twaria, nĩ tondũ we nĩ ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ngai ithe witũ nĩ twaria ũhoro wa kũgũra kĩea, twakuhucisha from the o rĩu ndagĩka ĩno mwathani twambĩrĩria, twakwĩra Ngai ithe witũ ũndũ ũyũ reke ũgũtongorie mwathani. Njĩra ciaku nĩcio twahingũra, ĩndĩ njĩra yothe mũcukani angĩgeria kũgerera ciothe nĩ twahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani. Twakũhotwo hamwe na ithuĩ na kĩea ũtũhe harĩa ũkuona nĩ hagĩrĩire, nyũmba ĩrĩa ũkuona nĩ yagĩrĩire mwathani. Ngai ithe witũ nĩyo twamũkĩra. Ngai ithe witũ twaria kĩrathimo kwĩ mũndũ wothe, twaria wega waku baba, ona ithuĩ tũgĩthiĩ gũtigwo mwathani, tũgitĩre ithe witũ wa matu-inĩ makĩria, ũthiĩ na mbere na gwĩkĩra ngoro citũ hinya. Na maya mothe twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tuge amen. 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 Thank you so much. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ waku we werutĩra mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ njũĩ twanaumania nawe gathabarĩ kanene mũno makĩria. Gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro twa he mũthuri ndaria nake, mũthuri ũcio ũmwe wa arĩa marerutĩire kũheana 10,000 mũthenya wa ira tũgĩteithia mũirĩtu ũcio. He kiugo anjĩra, barũthi nĩ ũrorĩire ministry yaku kuma rĩrĩa wa disappointirwo nĩ mũndũ wakagĩra ĩĩ coka na njĩra rĩu nĩ wacokereria. Koguo maũndũ mothe mekĩkaga kwa wendi wa Ngai, na nguga atĩ rĩmwe na rĩmwe he mathĩna tũgeragĩra tũkĩruta wĩra ũyũ magatũma ũkue ngoro kana wikĩrie wĩra wa Ngai moko, no nake Ngai no akũkurura angĩaga gũcokio kuo, tondũ nĩwe kũu nokuo angĩhota ona gũkũrathimĩra. In fact, o mũndũ nĩ arĩ area yake ĩrĩa Ngai amũririkanagĩra. Ũngĩtĩkĩra kũruta wĩra wa Ngai, nake nĩ akũririkanaga. Koguo we ũtigĩte na wĩra, ũtiganĩte na wĩra wa Ngai, make sure no ũcokererie wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ witũ kũũruta mũno tiguo kũũruta ta kwĩhokeka. Ĩĩ nderire mũndũ no ũtũre ũrutaga wĩra ũyũ ũtarĩ mwĩhokeku, na harĩ Ngai ũkorwo hana o tũhũ. Koguo wĩhokeku nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata thĩinĩ wa wĩra ũyũ, tondũ andũ arĩa ũrathiĩ gũteithia nĩ andũ makaĩire Ngai, Ngai akamaririkana, ũkahũthĩka just as a vessel nĩgetha ũrũgame na mũndũ ũcio nĩgetha ahote kwĩhanda rĩngĩ. Rĩu koguo Rari ũguo tondũ ngũringa he mwanake wĩho wahũrĩire thimũ mũthenya ũmwe na ndikariganĩrwo. Kĩnjie baruthi ndĩronire mũndũ arambia gũteithia akarathimwo agaikara wega. Na ndĩrenda gũteithio nĩgetha ona niĩ rĩu ndĩrenda kwambia gũteithia nĩgetha ngĩe mbia. Kĩmwĩra mwana witũ no no tia kwĩhĩngĩca. Angĩkorwo ndwĩtĩtwo tigana na wĩra ũcio. Nĩma. Tondũ ũtetĩtwo ũgũthiĩ kũũruta uria Ngai atangĩenda. Ngai hingo ciothe agĩgwĩta nĩ akũheaga instructions icio ũrĩa angĩenda. Ti gũthũra ingĩthũra ona nĩ kuoyaga mbeca ici. Ti gũthũra ingĩthũra ona gũkwĩraga mũhunjia rĩu ndĩraigua nĩ no ũraikĩrio. Ndũkenjikie kanyamũ na ndirĩ maguta. Niĩ ndigĩgwĩtia nginya cia ndũkanona thimũ yakwa ngĩgwĩtia nginya mbia cia maguta. Yet ngũka o wiki o wiki kũruta wĩra wa Ngai. Koguo nĩ wega njĩre andũ ta acio makoragwo na cioneki ta icio. Ngai atagwĩtĩte ndũkanathiĩ tondũ Ngai nĩ mwaki. Nona kĩũndũ kĩu arekire rĩu ta imagine agĩtua kũndirũ nawe direct tondũ Ngai nĩ atetagĩra andũ acio tũteithagia tondũ nĩwe ũkoragwo rĩngĩ a created that choice ya gũkorwo ũndũ ũcio ũgĩka atĩ ũkĩhanĩka nĩgetha acoke akũhũthĩre. Ngũrĩkĩria hau angĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩ pledge nĩ ũkũnjarĩria pledge ti mbeca pledge 0798 008 008 nĩgetha njarie na secretary nĩgetha akahotaga kũndirikania nĩgetha tuoka haha tũgakĩririkanania. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma mbeca mbeca icio ũratũma tũtionete kĩea no kĩonekana koguo next session tũgũka haha ĩgũkorwo ya kuga nĩ tuona kĩea twa negotiate nĩ kĩa mbeca ici nĩ tũkĩgũrei kĩrĩa gĩgakorwo kĩonekanĩte tũgĩtige gĩta deposit na nĩgetha tuoka rĩera-inĩ tũkaihũrĩrĩria. Koguo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0724 511 057 0724 511 057. Andũ akwa YouTube mũrathimwo mũno makĩria nĩ njũĩ hena andũ a TikTok amwe ndĩramona gũkũ angĩ matirĩ gũkũ nĩ njũĩ no ngũma briefĩra hwaĩ-inĩ akorwo nĩ ndĩingĩra na andũ a kũrĩa Facebook ona inyuĩ mũrathimwo mũno makĩria silent followers nĩ njũĩ mũrĩ aingĩ mũno mũtaragia mwĩrutagĩra na mũtiendaga kũmenyekana. Ngai witũ arĩ mũrathimagĩra. Rĩu gũtikĩ ta imagine ũrutaga ũtekwenda kũmenyekana no Ngai arehe kĩrathimo agagĩtua public. Agĩtua public andũ makamenya he ũndũ he ũndũ wĩkagĩra Ngai wĩhithĩte. Tondũ ũngĩkĩra ũndũ Ngai wĩhithĩte atua nake kũũrehe arehaga andũ othe mamenye he ũndũ wĩkagĩra Ngai. Koguo mũrathimwo mũno makĩria, mbarikiwe sana, nĩ ndĩmwendete mũno, mũtikananogio nĩ wĩra wa Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ ũguo arekire gũkũ nĩ angĩrachoosĩte gwĩka Nairobi harĩa tũikaraga. Nĩguo. Tondũ maĩ macio gũtirĩ mũndũ andũ aya mena gũkũ ndiũĩ kana nĩ maroĩ kwĩ maĩ mena kũu rũgongo. I don't understand kana nĩ maroĩ hena maĩ me rũgongo tũ ti ndemu no marachoosire gũka kũta gũkũ. Maũndũ nĩ maingĩ mekaga nyũmba cianamomoka ngari cianagwa na maũndũ ta mangĩ ta macio na tondũ Ngai nĩ atũgitĩrĩte reke tũrute wĩra wake nginya ihinda rĩrĩa akenda tũrĩkie wĩra witũ. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you mũno kũrĩ kuru ya Barũthi wa Thayũ TV ona nĩ gwĩtĩkĩra gũkinyia mathaa ta maya. Ndwĩre niĩ mwĩte. Mangĩkiuga rĩu ĩ niĩ ndumagĩra wĩra 5. Ĩ reke ithuĩ reke tũcokage Nairobi wĩra tiguo ĩ mathaa maitũ nĩ makinya. This is a call. Koguo thank you mũno nĩ gũ support call yakwa nĩ tondũ nĩ mũngĩchoosĩte kuga mũinũke. Followers yakwa othe Ngai witũ amũrathime. Ambariki sana ndakanareke mwage tũtũre tũrutaga wĩra ũyũ wa Ngai. Thank you so much. Acio merutĩra na arĩa megũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Bye bye and God bless you so much. Tũkiuma itũra rĩrĩ rĩa maĩ mahiũ kiumia gĩũkĩte no tũgacoka gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ. Most likely tũrĩũkaga o kiumia o kiumia nĩguo tũtigĩrĩre nĩ twaruta wĩra ũyũ na Ngai nĩ ekũmũrathima. Bye bye and God bless you so much na family ya pastor na inyuĩ mũrathimwo mũno makĩria. Amen. Asanteni sana. Amen. Na mũmenye atĩ Ngai ũcio ũramũhonokirie arĩ na bata na inyuĩ mũmũrutĩre wĩra ta mũtarĩ mwaũruta. In fact mũrute ta mũtarĩ tarĩ hĩndĩ mũretirwo ũrute tarĩ hĩndĩ call ĩrokire ya kũruta. Ĩĩ mũrute piũ. Andũ arĩa matendaga kuona Ngai reke rĩu mamũmenye. Andũ arĩa mararehe maũndũ ma LGBTQ na andũ rĩu mũkũrane na maũndũ macio Piũ, piũ piũ. mũhunjie injiri. Nĩma. Mũndũ ona mũndũ agĩthikĩrĩria maũndũ macio agetigĩra Nĩma. akona o Ngai Nĩma. nĩgetha Ngai nake ahunjio maĩ mahiũ tũkage tugage itũra rĩa maĩ mahiũ hena ndungata Nĩma. Ngai ĩitĩrĩirie maguta ĩrarehe mĩoyo kwa Ngai. Amen. Nĩ ndwariwo tware mĩoyo kwa Ngai. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩrĩa kĩnene Ngai arenda. Amen. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire agũcokie. Otherwise bye bye. God bless you. Amen. Daddy, Gĩtũmi ndainũka ndirĩ na ũndũ ndigĩte ũngĩnjokia. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie The Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maryland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6, deposit nĩ ciringi 300,000. Ũka wĩigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr Maina kũgerera 0720 203 721. Maryland Realtors Limited, taito no nginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, Room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matuu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo we ũigithagia na ithuĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ project prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matuu town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matuu kuma gwa Villa Max Properties Limited.